Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmwĩra. Actually mu address direct. Ciugo iria ingĩenda kũmwĩra nĩ atĩ nĩ ndĩmwendete na nĩ ngũhoyagĩra Ngai. Ti ũndũ ũrĩa ekĩrire thĩinĩ waku ndũkae kũnyihĩrwo na ndũkae kuma wega-inĩ wa Ngai. Agũtũrie tu wega-inĩ ũcio na ũtũre ũmũtungatĩte. Nĩ tondũ nĩ harĩ handũ Ngai aratũtwara na nowe ũgũtũkinyanĩria. Nĩ tondũ tũrahoya Ngai mwĩhokeku, ũtacenjagia na ũtũraga. Koguo ingĩkwĩra gĩa na hinya na ndũkanone ndĩ mũrigo mũtũrĩre-inĩ waku. Ona niĩ ndirĩ hĩndĩ ngona wĩ mũrigo mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nĩ tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩtuĩka wa kũrema. Ngai akũrathime. Wow. Haya, rĩu nĩ ũhoro mwega ũyũ, njuga nĩ ũhoro mwega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ũndũ wothe awĩkaga ũrĩ na gĩtũmi. Thĩinĩ wa mũtũrĩre gũtirĩ mũndũ ũmenyaga ũrĩa ũndũ ũrĩa ũgoka gwĩkĩka mũtũrĩre-inĩ wake. Mũndũ wothe akoragwo na expectations ta ũrĩa augire hau kabere atĩ mũndũ wothe akoragwo akĩrĩgĩrĩra maũndũ mothe nĩ megũkorwo wega kĩhiko-inĩ. I know it's too sad maybe ũkĩcũthĩrĩria ũkona ruo rũrĩa rĩngĩ wanakorwo naruo yes anakũnyitĩrĩra no rĩngĩ wanakinya handũ ũkona to twĩkire rĩngĩ yes we nĩ arerutĩra biũ no we meciria maku ũgĩciria ũkarigagwo rĩu tokorwo mũndũ ũyũ onaga ndĩ mũrigo na rĩngĩ ũkaigua ngoro yaku nĩ yahinyĩrĩrĩka na nĩ njũĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ hakinya handũ ta hau rĩngĩ nĩ ũndũ wa kuona ta maũndũ maku ta maingĩhire anga mũno but wĩkĩre hinya na wĩyũmĩrĩrie tondũ Ngai witũ arĩ na hinya na nĩ njũĩ nĩ egũkũrigita. Still no njũĩ issue ya gũkorwo mũtarĩ mwana for 9 years waneyũria karĩ grace ĩrĩkũ ĩyo akoragwo nayo na korwo nĩ athuri angĩ nĩ mangĩehereire. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weciria kĩũria ta kĩu? Niĩ ndaneyũria nĩma gũkorwo kĩhiko-inĩ mĩaka kenda ũtarĩ mwana na nĩũĩ ciana nĩcio gĩkeno kĩa mũciĩ. Niĩ ndanakinya handũ nginya ngahana tarĩ ngwĩ blame. Nĩ tondũ rĩrĩa ũreciria maũndũ nĩguo mekwagĩra ũgakora nĩrĩo warwara, nĩrĩo maritũha makĩria. Na ngarigwo Ngai no ekũnyũmĩrĩria? Ngĩkinya handũ nginya ngĩona we nĩ aiganĩrire no niĩ nĩ ngoro yakwa nĩ ĩthĩnĩkire biũ. Tondũ wa mbere nona ndĩrona niĩ tarĩ niĩ burden. Ĩ nĩ ũndũ nĩ ndĩrakĩrwara ngona Ngai, tondũ rĩu gatagatĩ-inĩ kau ga kũrwara rĩ, na ndawa iria ũrahũthĩra rĩ, ndũngĩhota gũkorwo ũkĩoha nda na nĩ ũracinyua. Ũcio nĩ ũndũ ndawonetwo nĩ ndagĩtarĩ. Rĩu rĩ, rĩu nĩ ndĩyũragia ciũria, rĩmwe ndĩkoraga ona rĩmwe ndĩ iki nyũmba nĩ ngũita maithori, ndaririkana ngona tarĩ niĩ ndĩramũgeria ruo, no ngera Ngai ahe hinya. Ngagĩa na ũndũ wanjĩkĩra hinya, atĩ mũthenya ũmwe Ngai no arĩndathima. Haya, mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, yũkia ngeithi ciakwa thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ channel. Njĩtagwo kana njĩtagwo Barũthi wa Thayũ na nĩ ndoka mũthenya ũngĩ haha nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ maigana ũna. Ngwĩraga haha tũikaraga tũgĩkũheaga ũhoro o mũthenya gũkĩire gũtukire na megemaine na mũtũrĩre na maũndũ marĩa mathĩnagia andũ na maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna rũgano rwa mwanya mũno makĩria. Twarĩ na PK haha mĩtambo-inĩ ya Barũthi wa Thayũ TV tũgĩkĩarĩrĩria ũrĩa thabarĩ yake ĩkoretwo ĩrĩ nditũ mũno mũno makĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na mũtumia wake na rĩngĩ na rĩngĩ ona ngoro yake rĩngĩ ĩkainama hĩndĩ ĩrĩa maũndũ magĩthiĩ ũguo makaritũha makĩria no agagetia ũteithio kuma na igũrũ na akehoka Ngai na maũndũ makagĩrĩra. No mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũtumia wake haha thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV Twĩ haha wa mbere kwarĩria andũ arĩa mendaine. Nĩ kũrĩ challenges ciũkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre, Kwoka ikahutia mũndũ ũmwe. Twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Harũni Nduati, nĩ ũkũririkana case ya mũtumia wake yarĩ nditũ o ta ya mũtumia wa PK, na nĩ njũĩ ona nĩ Harũni nĩ ndĩrenda macemanie na PK na arĩa angĩ othe athuri arĩa ndanarehe haha manakorwo na tũũndũ ta tũu, na ũgakora athuri acio nĩ marũgamĩte na atumia ao na njĩra nene. Haha tũrenda tũkiuga tũrĩkie ũhoro ũyũ atĩ kũrĩ mũthuri ũgũkorwo acenjetie mentality yake na ũrĩa ona kĩhiko gĩake kĩhana na ende gĩcenjie. Kũrĩ mũtumia ũgũcenjia mentality na oige angĩkorwo mũthuri ũcio nĩ arũgamĩte na mũtumia ũcio rĩ, ona niĩ no ndũgame na mũthuri wakwa tondũ ahana atariĩ atariĩ. So tũkĩrĩ nao nĩ ngwenda twambe tũmamenye na marĩtwa na nĩgetha tũcoke tũkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ. So PK twambĩrĩrie nawe. Yes. Yes, twĩre wĩtagwo atĩa, twambĩrĩrie hau. Mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, nĩ ndakũgeithia kĩroko gĩkĩ kĩega. Nĩ njũĩ atĩ Ngai nĩ agũikairie wega na agagũikaria na thayũ. Na niĩ ndĩ na thayũ na ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani na mũhonokia mũtũrĩre wakwa. Nĩ akoretwo atwaranĩte na niĩ mũno, ũrĩa ngwĩhoka atĩ kũrĩ ona angĩ barũthi makoretwo ona marĩ thutha wa kamera. Na rĩrĩa twekire TV nĩ ngoretwo na andũ aingĩ mũno makoretwo makĩnjarĩria. Na makanjĩra nĩ ndĩrama inspire with one thing or another. Na ngacokia ngatho mũno tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ akoragwo agĩciria atĩ we nĩwe ũkoretwo akĩgerera maũndũ. No ũgakora kũrĩ andũ angĩ marĩ nja na marabatara tu kiugo gĩa kũũmĩrĩrio nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere. So nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ mothe. Kũrĩ maũndũ mahanĩkaga ũkona rĩngĩ ta Ngai agũtigĩte, no Ngai endaga ũtuĩke mũmĩrĩria wa angĩ aingĩ mangĩkorwo makĩgerera maũndũ ta marĩa ũragerera. Yes. Before tũkĩte kwĩ mũtumia waku rĩ, tũtũhutĩrie maũndũ marĩa manekĩka hĩndĩ ĩrĩa mũkoretwo na mũtumia waku magakũhinyĩrĩria, nĩgetha mũndũ ũtonire video ĩyo ĩngĩ rĩ, ahote rĩu gũ-connect nĩkĩ gĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha. Maũndũ nĩ maingĩ mũno ona mangĩ tũtangĩhota kwarĩrĩria in this interview, no gũkĩrĩ na interview ĩngĩ yagĩthiĩte harĩa mbere, no nĩ ngũhutia maigana ũna atĩ for us we have been married for 9 years from 2011 nginya haha tũrĩ nĩ mĩaka 9, na nĩ tũracokeria ngatho Ngai ngatho tondũ nĩ athiĩte agĩtuĩkaga wega onokorwo kũrĩ na moritũ, nĩ tũthiĩte na mbere tũkĩonaga Ngai. In that process of 9 years, my wife nĩ akoretwo arĩ mũrwaru kahinda kaigana ũna, na Ngai nĩ okĩte agĩtũteithagia, na macio nĩmo maũndũ marĩa mana tũtindĩkĩria mũno makĩria ma ndwari. Yes. Okay. Yes. Kahinda kau gake ka mĩaka 9 mũtirĩ mwana. Yes. So of course kũrĩ family ciĩho rĩngĩ mationete mwana mĩaka 2 kana 3. Nĩ maikanĩirie moko makoiga atĩrĩrĩ, twekire ũhiki mweri fulani, rĩu nĩ mwaka wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, hatirĩ mwana, nĩkĩ tũreka nawe ũũ nĩ ũrimũ, na magatigana. Ũngĩmera atĩa nawe mwĩna mĩaka 9 na you guys are still strong, no mwendaine, na ndĩramũrora ngaigua ndakena tondũ nĩndĩrona mũtũrĩre wanyu no ũrathiĩ na mbere na gũthakara. Yes. Ũndũ ũmwe ũtũmaga mũndũ ahote gũthiĩ na mbere to kũrora challenge yake tu, nĩ kũrora ona ya arĩa angĩ. Interview twekire he mũndũ wahũrĩire akĩnjĩra o mena 20 years kĩhiko-inĩ na matirĩ thĩna wa mwĩrĩ no matirĩ na mwana. So ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩnjĩkĩra hinya. 20 years. 20 years. I think ndiũĩ kana nĩ ngũhota kũ trace namba yake, no he mũndũ wanyandĩkĩire toguo, na hihi angĩkorwo arĩ ho no athiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra nĩgetha tũmũ trace. No na angĩkorwo e Kenya no twende ũke haha. Ngwĩciria nja wa bũrũri. E nja wa bũrũri. Koguo rĩ, maya nĩ maũndũ mahanĩkagĩra andũ. Na ũndũ ũmwe ngoretwo menyete nĩ atĩ maũndũ matikoraga andũ, andũ mamathengere, mathengere maũndũ mau. No maũndũ macio magĩrĩirwo gũkora andũ nĩgetha momĩrĩrie andũ angĩ mangĩkanagerera maũndũ ta mau in future. Koguo gũtirĩ ũndũ Ngai ekagĩra mbere ya andũ nĩgetha anine andũ acio, no ekagĩra ũndũ ũcio rĩngĩ mbere ya andũ nĩgetha matuĩke omĩrĩria ya andũ angĩ aingĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tondũ nĩ kũmenya mission ĩmwe ya Ngai na mission ĩmwe ya ihiko nĩ andũ matũranie. Na mĩhĩtwa ĩrĩa kaingĩ andũ maugaga nĩ maigaga atĩ nĩ tũkwendana kũrĩ thĩna na hĩndĩ ya ũtonga, kũrĩ thĩna na kũrĩ wega. So ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũmaga thiĩ na mbere kũrũmĩrĩra ũhoro wa mũtũrĩre ũyũ. Yes. So gũkorwo mũtarĩ mwana mĩaka 9, nĩ kũrĩ gwakinya handũ PK ũkaigua I mean, yes, wanaigua andũ makĩruta story ciao tondũ twanakĩrehe ona radio-inĩ ũkaigua mũndũ na mĩaka 15 na nĩ agĩa. What does that translate to you? Kana nĩ kũrĩ hĩndĩ wanakinya ũkaigua, "Ai, niĩ anga nĩ ngũkua ngoro," no ningĩ ũgacoka ũgakira ũkarigwo, ndĩrakua ngoro thiĩ kũ? Eh. Niĩ barũthi he ũndũ ũmwe njĩtĩkĩtie na njĩtĩkĩtie ũũ, o mũndũ nĩ arĩ gacĩra gake ka kũgerera ka mũtũrĩre, na njĩra ĩrĩa wongĩgerera barũthi tiyo niĩ ndĩ PK ingĩgerera. Very true. O mũndũ nĩ arĩ njĩra ĩrĩa Ngai akoragwo amũturĩire, na mũndũ angĩaga kũrũmĩrĩra njĩra yake nĩ akoraga nĩ agĩa na kĩndũ gĩtagwo gwĩcokia mũno na kũ regret ũhoro wa mũtũrĩre. Very true. No angĩmenya njĩra ĩrĩa we athĩrĩirwo Ngai nĩ Ngai no nginya amĩgerere, maũndũ nĩ mahũthaga mũno, na maũndũ makahũtha nĩ atĩ nĩ kũmenya thutha wa njĩra ĩna nduma nĩ gũcokaga gũkagĩa ũtheri. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga ngerere gacĩra gaka ona itegwĩcokia ihinda ona rĩmwe. Yes. Nĩ njũĩ andũ a mũndũ nĩ maragia, nĩ ũrĩ warĩrio nĩ andũ a kwanyu magakwĩra, "Ei, mwanake witũ, nĩ tũkwendete mũno ĩ, no tũrona ta wateire njĩra, ta wahĩtirie njĩra." Nĩ marĩ mageria gũkwĩra kĩndũ ta kĩu, no ũkaigua biũ matiagĩrĩire kũingĩrĩra mũtũrĩre waku? Mananjarĩria na maũndũ manario, no kĩũndũ kĩrĩa gĩ bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ nĩ kũgĩa na mũrũgamo waku. Rĩu mũrũgamo wakwa matingĩakĩũcenjirie na ndũngĩgĩcenjeka, tondũ mũndũ ena mũrũgamo wake na nĩ akinyĩte mĩaka ya gũtua matua, nĩ ahotaga gũthiĩ na mbere hatarĩ ũndũ ũngĩmũrigĩrĩria, onokorwo nĩ kumanagia kwĩ bamĩrĩ ciao. Koguo niĩ nĩ hotaga kũrũngĩrĩria njĩra nĩ ũndũ matua marĩa ndatuire na mũrũgamo ũrĩa ndũgamĩte, nĩ ndũgamĩte nĩ ũndũ wa kĩhiko gĩkĩ, na ngamenya ona kwagĩa challenge Ngai no arĩũka gũtũhotanĩra. Yes. Okay, arata nĩ njũĩ ona matiagaga kwaria na makona ta ũgĩkire mũno na makarigwo nĩkĩ mũndũ ũyũ ko tangĩeherera ona ng'ania kĩrĩ oho na nĩehereire. Na ndanagĩa na andũ manakorwo makĩndara na ũtari ta ũcio, no ũndũ ũrĩa wĩho, ũngĩeherera thĩna rĩ, somehow mbere-inĩ no ũkaũkora rĩngĩ. Kũrĩra thĩna tiyo solution. Yes. Kũu nĩ kũmean kũrĩra thĩna tiguo kĩhonia. Kĩhonia nĩ rĩrĩ, nĩ kũgerera thĩna-inĩ ũcio nginya ũtobore, overcome, na hau nĩho kiugo overcome kĩũkagĩra. Ndũngĩ overcome angĩkorwo ndwahotire kũhũrana na thĩna nginya ũkĩũtoria. Okay. Yes. Alright, kĩtambe tũigue mũtumia waku na tambe tũigue mũtumia waku nĩgetha nake tũigue. Of course nĩ njũĩ ta mũtumia na aneyũria ciũria, kaĩ kũrĩ arũme ega, kaĩ arũme magĩrire, nĩ tondũ nĩ makĩiguaga tũ story media-inĩ, ũ ng'ania nĩ oragirwo, ũ mũtumia fulani nĩ aracinirwo, I mean, mũtumia fulani nĩ arahũrirwo mbara, akĩrigwo arũme aya, kaĩ ndarĩ ndũngane na ũmwe wa arũme aya njiguaga ega, atĩ men from heaven. Na itanakinya gwĩka atĩ gũkinya ũthiĩ kũrĩ we, nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩ andũ matuĩkire airathimo kũrĩ ithuĩ rĩrĩa twekire interview ĩngĩ. So far no wone nĩ improvĩte biũ. Niĩ ona ndakĩmaka ona ona ndĩrarigwo ũrauga nĩ mũrwaru kũ. Wũ. Ĩĩ, ta Mũndũ rĩu ũragũtha smile ĩyo yothe. Ta rĩu iratinda dialysis, so koguo no arathiĩ na mbere na process ya thibitarĩ. So we thank God She for looks so far. good. Yes. Ndũngĩtua e handũ ona nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmũrigita, tondũ ũrigitani ũrĩa mũnene tugaga umaga kwĩ Ngai. Yes. So twĩre marĩtwa maku, wĩtagwo atĩa, na mũno twende kũmenya nginya kũrĩa umĩte, tondũ we tũtikĩrĩ twoya rũgano rwaku. Twambĩrĩrie hau. Mwĩroreri wa Barũthi Barũthi wa wa Thayũ TV show, kwenda gũkũgeithia mĩaraho ya ũmũthĩ, na njuge nĩ ngenete nĩ gũkorwo ndĩ TV-inĩ ĩno mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ Ngai wabangĩte na nĩ akinyanĩrĩtie. Ha marĩtwa njĩtagwo Hannah Wambui wa Gatimũ. Gatimũ nĩ baba, no nĩ ngĩcokete ngakũra na ngahika ngatuĩka wa gwĩtwo Hannah Wambui wa Kĩnyanjui. No njuge nĩ honokete, Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Nĩ ngenaga nĩ tondũ nĩ menyaga nĩ gũthara atharire mahinda marĩa iteyũĩ, na niĩ ngĩtua itua rĩa kũmũrũmĩrĩra itegwenda gũcoka na thutha kana kũ, no njikaraga ndĩmũcũthĩrĩirie na njetereire gũkona wega wake. Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Njiarĩirwo handũ hetagwo Gathaithi, Gathaithi sub location, Mũrarandia location. Kiharu division, Kiharu constituency, no ĩtagwo constituency, Murang'a county. Wow. Information ĩyo ti kaingĩ ũmĩone na atumia. Ngaciarwo On a serious note, information ĩyo nĩ ti hinya mũno igua atumia makĩmenya nĩ ũhoro wa constituency na andũ icio na location. So that's a nice thing. Aha. Ngaciarwo thĩinĩ wa bamĩrĩ ya twĩ ciana 11 na ndĩ wa gatatũ kuma arĩa anini. No Ngai nĩ akĩndeithĩtie ngakĩrerwo ta hamwe ta ciana ũrĩa ciana iria ingĩ ireragwo. Na ngoka na ngakinya nginya form 4 nĩ tondũ wa ũhoti wa Ngai. No na mũndũ agĩthoma nĩ kũrĩ mathĩna ũguo ahĩtũkagĩra. Nĩ ndahĩtũkĩire o mathĩna. O ta ũrĩa andũ macemanagia na mathĩna nĩ tondũ nĩ ndareretwo nĩ aciari erĩ. Though my father ndakĩrĩ ho, no apacire ndĩ class 6. Arĩkia gũ pass mũtũrĩre nĩ wahanire ta ũranjia kũritũha. Tondũ nĩwona rĩu haha ithuĩ andũ arĩa kũringana na ũrĩa twaciarĩtwo rĩ, ũrĩa mũkũrũ nowe warĩkĩtie form 4. So ona arĩkĩtie form 6 ũcio, no aya angĩ twatigwo tũtirĩ, gũtirĩ mũndũ atĩ wĩ handũ wĩ wĩra, e wĩra mwega atĩ nĩ ekũhota gũteithia arĩa angĩ. Na waigua arĩa angĩ me cukuru. Rĩu haha mwanjia kũrerwo nĩ mam arĩ wiki. Nĩ twagerire ihinda we rĩarĩ iritũ no Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku. Nĩguo. Ũndũ ũrĩa ingĩamba gũcokeria Ngai ngatho nĩ atĩ baba witũ rĩrĩa arĩ muoyo nĩ atũrutaga kiugo mũno. Nĩ endaga Sunday yakoragwo ĩrĩ ũndũ wa tũkorwo tũcokanĩrĩire na ũhĩtie ũkorwo ũtarĩ hau. Na ti ũndũ ũngĩ, nĩ atũbundithie kiugo. Wow. So nĩ ndĩtĩagĩra ũndũ ũcio nĩ tondũ ndwarĩ ũndũ wa tũhũ. Nĩyo nĩyo ya role ya mũndũrũme akoragwo e priest gwake. Ĩĩ. Koguo baba witũ nĩ arũgamĩte ta kĩongo kĩa mũciĩ ũũ wega. Nĩ tondũ nĩ atũrutire ũhoro wa kũmenya Ngai na gũthiĩ nyũmba-inĩ yake. Rĩu nĩ arĩkia gũ pass. Ona mami ndagĩtigithĩirie, no athire na mbere na gũgĩtũmĩrĩria na gũtũruta. Though nĩ akĩgerire mbara nyingĩ. Kwarĩ ona maũndũ na kwarĩ na mbara nyingĩ itangĩtinda ngĩtarĩria gũkũ, no Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku no ndahotire gũthoma. Nĩguo. Although tũtiakĩhotire gũgĩkinya harĩa mũndũ endaga tũrĩ ithuothe nĩ tondũ nĩ gũgũthiĩ gũkĩritũhe nĩ ũndũ wa mĩrĩhĩre ya cukuru. No nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ ahotire gũthomithia nginya ngĩrĩkinya form 4. Na kuma hau ngĩkĩanjia rĩu, kuma hau nĩ kwanjia kwĩhang'ia, ũgeka gĩkoci ĩrĩa ũgũkĩhota gwĩka ĩrĩa ũrahota gwĩka at that time. No ũndũ ũrĩa wakĩrĩ ho nĩ atĩ nĩ hakinyire handũ ngĩona rĩu rĩ, hena andũ erĩ thutha wakwa. Mami nĩ arathĩnĩka mũno nginya nĩ kũmarĩhĩra school fees. Tondũ nĩ ndaririkanaga ona niĩ ndakĩingatagwo mũno nĩ ũndũ wa school fees. Nĩguo. Nĩ yagire. Ngĩkinya handũ ngiuga rĩu ngwanjia gũcaria wĩra, nyambie kũrutaga wĩra na niĩ hote gũteithia kĩ? Hote gũteithia mami. Though ona arĩa makĩrĩ mbere nĩ ma participate-aga. Ũrĩa wateithĩka gũtirĩ mũndũ ũtarũgamagĩrĩra ũtahotaga gũteithĩrĩria mami. Nĩguo. Rĩu ũkona mũndũ akahota gwĩkinya harĩa egwĩka atĩa? Ekũhota. Mũtũrĩre nĩ wathire ũguo na ngĩkĩanjia gũkĩhang'ĩra ũguo. Ũndũ ũrĩa wa mbere ndambĩrĩirie gũcugurika na koguo nĩ kwandĩkwo handũ ndĩ o gwitũ Mũrarandia. Hau nĩho ndonire wĩra wa mbere. No ndiarutire for long, ndarutire o mĩeri mĩnini. Ndaruta mĩeri mĩnini nĩ hakĩrĩ ũrĩa hathire ngĩaga gũthiĩ na mbere na wĩra ũcio. Ngĩamba gũtiga wĩra. Mũndũ ũcio nĩ athaithire mũno no tondũ nĩ anjĩkĩte kĩũndũ itangĩahotire gũkorwo ngĩũmĩrĩria gũcoka wĩra-inĩ ũcio. Nĩ ndaamuire ngiuga we Ngai we ũrĩ o hamwe nani. Nowe ũratũmĩte nyone wĩra ũcio na no nguona kĩ? Wĩra ũngĩ. Mũrata ũmwe wake nowe wandeithirie akĩnjĩra hena handũ hena wĩra Nairobi. Na ndiathiĩte Nairobi rĩngĩ. Nĩguo. Rĩu nĩ ndanjia mũtũrĩre wa gũka kũ? Nairobi. Niĩ gũka Nairobi harĩ o haritũ. Mami nĩ araigua hinya. Wathiĩ kũna gũtirĩ handũ ũĩ. Ngĩmwĩra mũndũ ũrĩa ũrandwara rĩ, nĩ ndĩmũmenyete ĩ, no akĩrĩ o wa itũra. Na ti mũndũ mũru koguo rĩ, ndĩrahope athiĩ kũndwara wĩra mwega. Mami akĩnjĩra wĩke ũguo ĩ, mũndũ ndeninagĩra fare. Ũthiĩ wĩige fare ũngĩgakora wĩra ũcio nĩ waremwo nĩguo rĩ, ũcoke o ha? Njoke o haha. Wow, ũcio nĩ mũciari mũgĩ. Rĩu nĩ arĩ na kĩrĩa. Rĩu niĩ ndathire, ciugo icio nĩ ndacihingirie tondũ ndianinagĩra fare. Nĩ ndathire ngĩkĩruta harĩa ndatwarirwo wĩra. Ona ndirikanaga nderirwo haice ngari njũke njoywo Koinange tondũ tũkiumagĩra Koinange. Kuoywo Koinange niĩ ona ndiamenyaga from there ndĩratwarwo nakũ. Ndatwarirwo wĩra handũ hetagwo Rũngai. Na hau ndatwarirwo wĩra umĩte Nairobi na ũndũ ũrĩa wakĩrĩ funny niĩ ona ndioragia nĩ wĩra ũrĩkũ. Nderagwo nĩ ũkũmenya wĩra waki wakinya. Rĩu ndĩrathiĩ ona wĩtĩkio, ĩti wĩra ndetĩrwo na niĩ ndirenda gũikara ũguo, reke thiĩ ngarute. Ngĩthiĩ nĩ ndagĩthire ngĩkora nĩ wĩra wa mũkawa. Wĩra nĩ ndarutire tondũ ndakĩheagwo gwa gũikara o kũu. Wĩra ndakĩruta nĩ ndaruta o ihinda, no rĩu ũgwati ũrĩa warĩ ho, ndarĩhirwo anga mĩeri ya mbere ĩrĩ. Kumanagia hau gũtirĩ kũrĩhwo, ũrerwo nĩ ũkũrĩhwo nĩ ũkũrĩhwo nĩ ũkũrĩhwo. Rĩu ũragĩtara ũrarĩa gũkũ na ũrakoma gũkũ, ndiũĩ kana nĩguo agĩtaraga no akariganĩrwo ndĩna kĩ, ndĩna mabataro mangĩ. Hĩndĩ ĩyo ona gũtikĩrĩ na ndirĩ na thimũ atĩ ingĩ communicate. No nĩ ndahoire ĩmwe ngĩhũrĩra my brother, tondũ my brother nĩ ahotete gũkorwo na thimũ. Ngĩkĩmwĩra nĩ ndagĩkinya na wĩra nĩ ndona na nĩ ndambia Wĩra. Wĩra, ngĩgĩtindĩka. No rĩu haha hakinya mĩeri ĩrĩ rĩ, nĩ twanjirie kũgiana ngĩmwĩra he mũcara. Tondũ wa mbere harĩa nĩ ndĩraririkana nĩ ndigire ciana ingĩ iragĩthoma ĩ, na no ndĩraigua ndĩna burden ya kwenda gũteithia kĩ? Mũciari wakwa. Haritũhĩire rĩu nĩ ndanjia kũmwĩtia mbia, nĩ arona ta ndĩramũgia. Rĩu ũretia ũ? Ndĩretia ũrĩa ũnyandĩkĩte. Okay. Rĩu ũndũ ũrĩa wekire atĩ nĩ ndathire he mũrata warĩ thĩinĩ wa plot ĩyo twaikaraga, ngĩthiĩ kũmũcerera rĩu nĩ ndarĩkia wĩra, na nĩ hwainĩ. Ndiamenyete matiguithanagia, no naigua niĩ ndirĩ na ũru nake, twĩ ndũgũ biũ. True. Arĩ o mũirĩtu mũnini ũguo. Tũkĩarangia nake twĩ nyũmba rĩ, twaiguire kĩndũ mũrango-inĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũtukũ kĩndũ thaa igĩrĩ. Tũgĩciria kũrora. Nĩ nguo ciakwa cioirwo ciaigwo haha, tondũ nĩ thire kũu na nĩ ndĩretagia mũcara. Aiya, okay. Nĩwanyita? Na ndĩ kũndũ kwene na rĩu ndiũĩ ũrĩa ingĩcoka. Ũmenye nyonirio tu stage o ĩmwe harĩa nyumĩire, ndoka ndoywo ndarehwo Rũngai, nĩ kũndũ itoĩ. Na ti Rũngai taũni-inĩ, Rũngai kũingĩra na kũu thĩinĩ. Niĩ nĩ ndakĩgĩire na ihinda iritũ. Rĩu ngĩyũria nĩ atĩa, ũcio akĩnjĩra ĩhĩ ũgũikara gũkũ, ngĩmwĩra tondũ mũtirakĩiguithania na ndikũĩ rĩ, hatirĩ bata njikare gũkũ ĩ, ũngĩona ũmĩrĩirie kũrehe nguo ciakwa na ti mũcara akĩndehera rĩ, ona ngero rĩngĩ no angerere gũkũ ĩ, reke gũkĩe ĩ, ũnjĩtĩkĩrie ndarĩ o gũkũ ĩ, gũkĩe ĩ, ndoke gwĩka atĩa, ndoke kũinũka. Kĩnjũria rĩu wĩna fare, fare ndingĩaga, nokorwo matinandĩha rĩ, fare ndĩna, ndĩnayo ĩngĩnginyia gwitũ. No ndĩraigua ũritũ, tondũ wa mbere no igua rĩu ndaigua nĩ ndanjia wĩra, rĩu ningĩ nĩ njoke ndĩmaumĩrĩre, meciria mau makĩanjia kũgũtha meciria-inĩ makwa ngĩũria rĩu ndacoka kũ. Waririkana ciugo iria mamu wanyu akwĩrĩte wige wĩra? Ngĩra we Ngai, we Ngai ndeithia. Niĩ rũcinĩ rwa thinacara rĩ, nĩrĩo ndaumaga, tondũ rĩu kũu Rũngai ndũngĩaumire tene ũguo kwarĩ ũkora mũingĩ mũno. Rĩu 6 nĩ kwanjia gũkĩa kĩa, niĩ ngiuma na ngĩoya bag yakwa. Niĩ ndĩ hau ngĩthire ona ndikũmarĩria ona ndikũmera ũndũ. No no igua mũcara matinandĩha. Na nĩ ta mĩeri ĩrĩ itarĩ mũrĩhe bado. Niĩ ngiumagara. O thiĩte na njĩra rĩ, ndĩrathiĩ rĩu ngoe ngari na ndĩna wasiwasi tondũ ndirona ta ngũririkana stage na harĩa nyonirio. Nĩ ndakinyĩrirwo nĩ neighbour ũmwe, o ũngĩ warĩ o plot ĩyo, akĩnjũria nĩkĩ kũrathiĩ, ngĩkĩmwĩra ũrĩa gũthire. Akĩnjĩra ca ndũkũinũka. Akĩnjĩra no wĩtĩkĩre gũthiĩ ũrutĩre mũtumia ũngĩ wĩra wa nyũmba angĩgũcaragĩria wĩra handũ hangĩ wĩra mwega. Ngĩmwĩra niĩ rĩ ndirĩ ũndũ ndegete no njĩke atĩa no thiĩ. Na naigua nĩ 6 akĩhũrĩra mũtumia ũcio akoretwo erwo amũrorere mũirĩtu wa wĩ. Wa wĩra. Ngiuga rĩu niĩ rĩ ngũthiĩ wĩra wa nyũmba nĩ ngũthiĩ handũ ha kũinũka. Niĩ nĩ ndagĩthire. Mũtumia ũcio kũhũrĩrwo augire nĩ aumĩte nyũmba already nĩ athiĩte arutaga wĩra taũni. No akiuga mũciĩ gwakwa rĩ kwĩna mwanake wakwa kũu ĩ nĩ athiĩ amũhingũrĩre one gwa gũikara ĩ njũke hwainĩ twarie. Rĩu nĩ watara wathiĩ kũndũ kũngĩ kũgeni mũndũ ũyũ mũndũ ũcio kana nĩ mũgũka kũiguithania no niĩ nĩ ndatuĩte itua nĩ ngũruta wĩ nĩ ndagĩthire. Niĩ barũthi mũcara ũrĩa nderirwo ndambire kũrigwo rĩu nĩ atĩa nĩ kũinũka kana nĩ kũruta wĩra. Nĩ ndakĩũmĩrĩirie. Warĩhagwo mbia cigana? Ndaheagwo ngiri. No harĩa ndĩrarĩ na mũcara Amba ũtige wĩra wa nyũmba ngiri? 1000 na ngiuga nĩ ngũruta. Ngai. No ndarutire na mweri mũgima. Amba ũtige. Tareke tũ The whole month mweri mũgima. Atĩrĩrĩ, tareke njĩke mathabu macio. Mweri mũgima ũkoragwo na thikũ, reke tũcihe roughly 30. Thikũ 30 rĩ, nguonie. 30 divide by 1000. Rĩu nĩ ciringi. Hotige, mathabu macio matirekĩka. Hotige. Ngiri? Ndaheagwo 1000. O divide by 30. Ciringi 33 o mũthenya? Ĩĩ. No, you can't be serious. Nĩ ndetĩkĩra kũruta no ndĩraruta na ũndũ ũmwe ngĩra mwathani ũyũ tiguo wĩra ũrĩa ndokaga kũruta. Na ndingĩgeria ona kuga mũciĩ ũrĩa kũrathiĩ tondũ ngwĩrwo coka haha ihe ihenya na ndirenda gũcoka kũ? Ndirenda gũcoka gĩcagi tondũ nĩ nduire itua. Ngiuga rĩu haha Ngai ũndeithie na ndũkareke cabe. Niĩ nĩ ndathiĩ kũu mweri ũmwe. Niĩ kũndũ kũu ndatwarirwo na gĩtũmi kĩa njĩtĩkĩre ngiri ĩyo ĩmwe rĩ, mũtumia ũcio arĩ na ciana igĩrĩ, ũmwe arĩ university na ũrĩa ũngĩ arĩ class seven e boarding. Koguo tũronana nao once in a while. Na tena mũtumia ũyũ arauma rũcinĩ arĩũka o hwainĩ. Wĩra ũrĩa endaga tu nĩ ta kũmũikarĩria nyũmba tondũ kũu kwarĩ ũkora mũingĩ mũno. Kũngĩamenyekire mũthenya gũtirĩ mũndũ kũndũ kũu nĩ gũkũingĩ na nyũmba ĩkĩrĩ na rumu nyingĩ. Niĩ ngĩra mwathani ndigũikara oro ũguo. Rĩu ndatuire rumu ĩrĩa ndaheirwo rĩ, ndatũraga hoyaga ndĩ o kũu. Kwanza mũthenya ũcio wa mbere ndambire kũhoya tondũ ndiramenya mũndũ ũyũ ũroka nĩ kabira ĩrĩkũ, kana nĩ tũkũiguithania. Njĩrirwo niĩ no mũtumia nĩ aro, nĩ aroka nĩ tũkwaria. Agĩũka ngĩkora ona ti ruga yakwa, no ngĩra Ngai we nĩ ngũhoire ũndeithie tũhote kũiguitha, Kũiguithania. kũiguithania. Ũndũ ũcio nĩ wekĩkire na nĩ twakĩiguithanirie, no agĩcoka akĩnjũria, wĩ mũthomu? Ngĩmwĩra ĩĩ ndĩ mũthomu na nginyĩte hana. Akĩnjĩra hĩ nĩ sawa rĩu ũgwĩka ũguo ĩ we ũgũikara ta ũrĩ kũndũgamĩrĩra tondũ nake nĩ aiguire hinya nĩ mbeca iria ara Arakũhe. arahe. We ũmĩrĩrie gũkũ ĩ nĩ ngwĩciria ũndũ ũngĩ. Ngĩra Ngai we tema njĩra yakwa. Niĩ ndarutire wĩra ũcio mĩeri ta ĩna. Mĩeri ĩyo within mĩeri ĩyo ĩna rĩ, kũrĩa arutaga wĩra nĩ ahotete kũndorera wĩra. Rĩu nĩ andorera wĩra na njĩra rĩu ndĩthiaga wĩra ta Taũni. taũni. No harĩ na ũritũ ndingĩaumire Rongai na njũke atĩa? Na thiĩ na njoke hote kũinũka kũu. Akĩnicugurikĩra he mũirĩtu wake, sister yake yaikaraga handũ hetagwo Pipeline. Agĩthiĩ akĩaria nake etĩkĩre njikare nake tondũ araruta wĩra o kũu. Kaira hotete gwĩkombore Gwĩkomborera. gwĩkomborera. Nĩ andeithirie mũno na nĩndacokirie ngatho nĩ mũtumia ũcio tondũ after kuona ndahinyĩrĩirie tondũ rĩu nĩwona nĩndetĩkĩra gũikara mĩeri ĩna Aca. acaririe mũndũ ũngĩ akĩthiĩ akĩnyandĩka kĩ akĩnyandĩkithia wĩra Kũu nĩ ũkũrĩhwo wega? Kũrĩa anyandĩkithirie rĩ anyandĩkithirie kwa Mũhĩndĩ. Kũu nĩ reke njuge nĩndarĩhagwo wega tondũ ndarĩhagwo 300 mũthenya. 300 mũthenya? Ĩĩ no rĩu twakĩrĩhagwo weekly. Rĩu nĩwona nĩ wĩbange. Icio nĩ around 9,000? Nĩ 9,000. Na rĩu fare nayo rĩu Rĩu ĩkarĩ fare hakuhĩ nayo nuthu. yarĩ, fare yarĩ nene tondũ nĩwaigua ndatwarwo Pipeline. Kuma naho Pipeline nakuo kwarĩ goro biũ. Na ũraikara kũ? Ndĩraikara Pipeline wĩra ndĩraruta taũni handũ hetagwo plot 10. Niĩ nĩ ndaruta wĩra no kũrĩa ndwarire tũikare na mwarĩ wa nyina rĩ, mwarĩ wa nyina nĩ akinyire handũ marĩ sister ũngĩ akĩrwara, aikaraga o handũ hetagwo Bellevue, o raini icio cia Pipeline. Athire rĩu gũikara nake, akĩndigĩra mũirĩtu ũngĩ tũgĩshare nyũmba nake. No mũirĩtu ũcio rĩ, nĩ twaikarire nake. Na hakoragwo ũgwati, ũngĩkorwo wĩ mũhonoku na mũndũ ũrĩa mũraikara nake ti mũhonoku, no kũrĩgĩa maũndũ me megũkũhinyĩrĩria. Niĩ nĩ ndahinyĩrĩrĩkire mũno. Nĩ twaikara na mũirĩtu ũcio, rules ciarĩ tũteithanie kũrĩha nyũmba, na tũgateithania kũgũra kĩ? Shopping. Nĩgetha tũkĩhote gũikara. Nĩ twagĩikarire. No ũhoro waritũhĩire hakinya nĩ ara nĩ mũndũ wĩna raha ciake na ndirĩ na ũndũ ũyũ ndũrĩ thĩinĩ wakwa. Ngaigua ngĩhinyĩrĩrĩka tondũ rĩrĩa woka nyũmba nĩrĩo woka kũhurũka rĩ, ũgũkora arata ake maihũrĩte kũ? Kũu. Nyũmba. Rĩu ndũrĩ na thayũ. Nganjia kũigua maica maya rĩ, matiroka wega. Ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ harĩ kanitha ndathiaga ndĩ kũu plot 10. Ndingĩathire harĩa ndathiaga tondũ harĩ haraihu, ndirĩ na ũhoti wa kũrĩhaga fare. So kanitha ĩrĩa ndathire ndekorire ndathire ndathiaga CFF. Yakoretwo yambia kũu Pipeline, handũ hetagwo plot 10. Na nĩ kwarĩ na ndungata njega ciatũnyitaga guoko. Nĩ ndathire ngĩkorana na ngĩmenyana na mũrata ũngĩ. Tuomanagĩrĩria mũno nake ageraga ruo ta rũrĩa ndĩragerera. Harĩa arĩ nĩ aratecwo na harĩa ndĩ nĩ ndĩratecwo. Nĩ twakinyire handũ tũkeranaga handũ ha kũgera maũndũ maya mothe rĩ, reke twĩhoyage tũgoka kanitha ĩ, tũgoka kũhoya. Nĩ twathiaga nginya keca no thaa ingĩ keca ĩyo tũbocire tondũ gwa gũikara nĩ thĩna. Wakinya nĩ ihinda rĩaku rĩa kũruga nĩ ũkũruga, we agũthiĩ arĩe na kũu kwa arata acio ake. Rĩu kĩrĩa ũrugire ndegũka kũ? Ndegũka kũrĩa. Ũgakora nokĩo ũkarĩa mũthenya ũrĩkũ? Mũthenya ũyũ ũngĩ. Gwakinya we kũruga ndekũruga, akaumagara. Ngĩona mũndũ ũyũ rĩ, he ũndũ arahinyĩrĩria kaũndũ. Ngĩanjia rĩu kũgĩa na meciria. Rĩu haha nĩ gwĩbanga o kahora kahora. Ngagũraga tũindo, ngĩhithaga o nyũmba ĩno tũrĩ. Nĩgetha ndahota rĩu kwĩ manage njĩke atĩa, hote gũthiĩ gwĩkomborera nyũmba yakwa. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ndatuĩte itua ngauga ona ndigũikara Pipeline, nĩ ndamenyete my cousin ũngĩ waikaraga mũrango, hau nĩho ngũthiĩ gũikara, kũndũ iterĩhaga fare goro, kũndũ ngũhota kũrĩha nyũmba ya Ya raithi. Ya raithi. Mũtũrĩre ũgĩkĩambia. Mũirĩtu ũyũ nĩ twathiaga kũu, nĩ ndĩraririkana wega, mũhunjia ũrĩa wahunjagia kũu kanitha ũcio arĩ Pastor Gĩtahi no arĩ rungu, ndarĩ pastor hĩndĩ ĩyo, arĩ rungu rwa pastor ũngĩ wetagwo Pastor Juma. Nĩ atũmagĩrĩria mũno na nĩ ataimanaga nani mũno tondũ ndaririkana ndarĩkagia service ndũĩ mũndũ ngathiĩ. Nĩ arĩ mũno na kũrora ageni makiuma o ũguo akenda kwaria kĩ nao. Rĩu rĩmwe nĩ anjũragia nĩkĩ ũkaga rĩmwe ũkora. Wĩra ũcio wa hĩndĩ nĩ gwakinyaga hĩndĩ tũkerwo nĩ tũgũthiĩ wĩra Sunday. Wona wathiĩ Sunday rĩu ndũngĩũka. Nĩguo anjĩrire ĩhĩ, ũkaga ũgathoma service ya kĩroko tene nĩ gũkoragwo, ũgacoka ũgathiĩ. Na ũguo nĩguo ndekaga. Nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ nĩ anderire na nĩ aheire ciugo cia kũnyũmĩrĩria. Na nĩ atwĩtĩkagĩria nĩ twaheagwo cabi. Tũgathiĩ tũkarara kanitha. No thaa ingĩ ti kwenda tũkwendete gũthiĩ keca. Gũtirĩ na thayũ kũrĩa tũraikara. Kwĩna maũndũ maritũ itangĩtinda ngĩtarĩria gũkũ. Marĩa andũ mageragĩra rĩrĩa megũikarania. No Ngai nĩ mwega. Hihi Tondũ akorwo nĩ mamwe othe anake marĩ- arehaga rĩ rĩu no kuga nĩ anake arehaga Ĩĩ tondũ- nĩ anake arehaga. That Ona is so angĩ nĩ strange. agũgũtũmĩra ũtarĩ, nĩ agũgũtũmĩra, nĩ ekũmatũma na hĩndĩ ĩyo nĩ aramenya nĩwe wĩkuo. I remember one day ndiahingũrire mũrango. Nĩ ndĩramaigua me mũrango ndamonire na curtain magĩũka. Ngĩhinga mũrango yarĩ warĩ wa roko. So nĩ maraigua ta kwĩna mũndũ no gũtirahingũrwo. Magathiĩ makamwĩra agoka kũnegenia. Nĩkĩ ndũmire ageni akwa na ndũkũmahingũrĩra? Tũkĩnegenania ngĩmũria ũgũtũmaga ageni ũtarĩ kuo? Tondũ nĩ andũ tũtirĩ ruga ĩmwe. Andũ aya ti ahonoku mena maũndũ mao. Na nĩ ndarũgamĩte na mũrũgamo ũmwe. Gũkorwo ũmenyanĩte na Ngai ona tene nĩ ũndũ wa baida mũno. Na nĩ nderaga Ngai ndũkareke ngwe magerio-inĩ ona mamwe. Ũhotanĩre. Rĩu nĩ ndetiririe mbara ĩyo. Yarĩ nditũ, ndĩarĩ hũthũ. Yarĩ nditũ tondũ ona ngĩũka gũthama rĩ, ndetĩkirie tondũ rĩu hakinyire handũ ndona nĩ a notice nĩ ndĩragũra indo ngĩigaga rĩ, ndanjirie rĩu ndamenyana na my cousin ngagũra ngatwara kũ? Mũrango ngaigĩrwo. No rĩu ndakinya rĩu kanitha nĩ twathiĩ nĩ twomĩrĩrio, nĩ ndakinyire handũ ngĩkĩra pastor rĩu rĩ, ndeciria gũthama nguhĩrĩrie handũ. Na nĩ ndamwĩrire ndathiĩ mũrango, anjĩrire we gĩthiĩ na ndũgacoke na thutha wathiĩ kũu ĩ, ũthiĩ na ũingĩhe wĩ kũu. I really thank God. Ndakũgirĩrĩirie gũthiĩ. Ndangirĩrĩirie gũthiĩ na nĩ ndakenire mũno. Na nĩ ndirikanaga ciugo nĩ tondũ kũndũ kũu reke njuge niĩ nĩ ndarutirwo ũndũ ũmwe, ũhoro wa gũikara na ũtheru na ũthingu. Nĩ twarutagwo ciugo cia hinya mũno ndũrandirikanaga. Na tũngĩonana na pastor thaa ici nĩ ngũmwĩra Pastor he Gĩtahi? handũ andeithirie. Ĩĩ. Pastor Gĩtahi geithĩka. Ĩĩ, Waigua ngumo yaku. Harĩ handũ arutire ngoro yakwa. Ũrĩa wa CFF rĩu Don Ũrĩa wa Home. CFF Don Home. Nĩ ndĩmuonaga na ngona nĩ ma ti-itherũ arĩ ndungata ya Ngai biũ kũna kũna. Nĩ atũmire hote gwĩtiria maũndũ marĩ maritũ kũu. Ndiaikarire mũno Pipeline, nĩ ndahota rĩu gũka mũrango. Mũrango ndoka ndagĩcaria kanyũmba ngũkĩhota kũrĩha. No ũndũ ũrĩa wakĩrĩ ho ndambĩrĩirie na gũgĩkoma thĩ tondũ ndiahotete gũkĩgũra gĩtanda. Na maica mau marĩ o mega na ngaigua nĩ mega tondũ ndĩna thayũ na ndirĩ handũ tũreka atĩ na mũndũ. No ũndũ ũrĩa wakĩrĩ ho nĩ atĩ nĩ harĩ mũirĩtu wa gwitũ wangaĩire akĩnjĩra ĩ ndĩraikaraga na gũkũ survey na ndutaga wĩra Kamũkũnji ĩ no njũke tũcĩe nyũmba. Nani na ngoro theru ndaririkana harĩa nani ndambire gũteithio rĩ na mũndũ ũyũ aumĩte gwitũ Nĩ rĩ, ũkũmũria kana nĩ mũhonoku? Nĩ mũhonoku, nĩ ndamenyete nĩ mũhonoku. Nĩ tũgũcĩa nyũmba. Nyũmba nĩ twacĩa wega. Tũtarĩ na na mathĩna. No nĩ hegũcoka hagĩe mathĩna. Twatirithania ũũ wega, nĩ tũracĩa all the cost. Nĩ tũracĩa. Ndaruga ũmũthĩ ngaruga rũciũ. Ũguo ũguo. No rĩu nĩ hakinyire handũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na hena sister yakwa ĩ, nĩ aroka gũcera. Kĩu ona gũcera hatirĩ na thĩ, na thĩna, nĩ oka gũcera. No we thĩinĩ wake nĩ amenyaga ti gũcera, oka gũika, Gũikara. no ndaratherera. Agĩũka, niĩ nani ndiarĩ kũhĩka kwaria, nĩ ndakiraga ngekirĩra, ndĩrorere. Nĩ hagĩthire handũ nĩ anjia course. ya gũtuma njuĩrĩ nĩ ebundithia gũtuma njuĩrĩ nĩ arĩkia ndiraria na ndirerwo ũndũ ndakĩrirwo nĩ gũcera ndigũgĩeterera ũgeni ũgĩthire ngĩona ũgeni ũyũ nĩ ũikarire nĩ ũikarire rĩu harĩa ndarakarĩire rĩ mũndũ ũyũ nĩ akĩanjia gũthũkũma kĩndũ na mena maũndũ mao matarĩ mega na hena ũngĩ nake warĩkia onake nĩ ndaigua nĩ egũka gũcera ngĩmenya nĩ ũrĩa ndokire mũthenya ũmwe nduĩte itua ngiuga rĩu niĩ ndikũhinyĩrĩrio rĩngĩ tondũ haha rĩ cost sharing nĩ ya andũ erĩ. No marashare marĩ igana marĩ erĩ na gũtirĩ ũtarona ciringi. O kĩrĩa ũrona nĩ ũrathũkũma. So tũbatiĩ gwĩka atĩa? Kũga ngĩkĩmera atĩrĩrĩ, rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ, ndĩrona wanjĩrire ũrĩa ũka gũcera handũ ũnjĩre oka gũikara. Na ndingĩakĩrĩ na thĩna korwo nĩ wanjĩrire ma. Rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ, shopping tũrĩgayanaga maita matatũ na nyũmba tũkũgayana maita maigana? Matatũ. Matatũ. Nĩ maiguire ta Of which it was ndamahinyĩrĩria. fair. Ĩĩ niĩ ũguo nĩguo ndonire wega makĩigua ta ndamahinyĩrĩria. Rĩu ũndũ ũrĩa wandakaririe biũ niĩ harĩa ndarutaga wĩra ha mũhĩndĩ no ho ndĩ hĩndĩ ĩyo. Handũ hau rĩ harutaga mũndũ wĩrutĩire kũruta wĩra tondũ twarũgamaga kuma rũcinĩ kuma thaa igĩrĩ nginya 6. Ũgũtinda ũrũgamĩte hatirĩ chance ya gũikara thĩ twakoragwo twĩ busy biũ ona kũrĩa kwarĩ thĩna. So ũrĩrĩa kĩ? O supper na kĩrĩa ũnyuire rũcinĩ okorwo nĩ ũnyuire na okorwo ndũnanyua ũgũtinda atĩa? Ũgũtinda ũguo. Ũgũtinda ũguo. Twarutaga wĩra AC na angĩakuonirie ũkĩrĩa nĩ ũrate mathaa. Ĩĩ nĩ njũĩ So, mũhĩndĩ ũrĩa ũtwaraga mũndũ ihenya. Ũkũruta wĩra kĩ? Nĩ ndaumĩrire mũthenya ũmwe hwainĩ. Ndinie rũgano rũu short. Ngiumĩra, nĩ ũguo nĩ ndamahe notice ya kũmera rĩu ũrĩa tũkũrĩha nyũmba. Ũndũ ũcio nĩ wamaritũhĩire. Nĩ ndakoretwo nĩ ndagũrĩte shopping, nao nĩ magũrĩte nĩ twakĩgũrĩte. No ngĩkora matirenda kũruga ya ciao nĩ ciathira, no matirenda kũruga kĩ? Ciakwa. Na ũguo ndimerĩte gũtirĩ kũruga. Matirenda kũruga, mararuga kĩrĩa magũra. Na ũndũ ũrĩa warĩ wa kũgegania, mũthenya ũmwe ndakorire ona nĩ matinaruga, hĩndĩ ĩyo njereirwo nĩ wĩra biũ, yuma tani yakwa ya kũruga, handũ makĩruge ngaruga mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, mathire makĩgũra irio mũkawa. Waigua magũra mũkawa, makĩrĩa. Unfortunately, njuge nĩ unfortunately ndakorire nĩ kũrĩkĩrĩria mararĩkĩrĩ, no mũbango wao warĩ marĩkie na mathambie indo, maige kĩ? Njũke nyone ti kũru, niĩ nduge o kawaida. Ngĩmoria haiya anga nĩ mũrugire? Gũtirĩ ũranjokeria tondũ ti kũruga marugire nĩ kũgũ, nĩ kũgũra. Na kwarĩ na marĩ na mũrata wokĩte. Onake kũrĩa ici cia kũgũ, cia kũgũrwo. Niĩ rĩ kama ndarora ndona hatirĩ irio rĩ, ona ndiũririe kĩũria kĩngĩ. Ndeharĩirie kũruga, na ngũruga irio cia andũ othe, ndiarugire ciakwa, ndarugire cia andũ othe ũrĩa tũkĩrugaga. No ndaruga rĩ, ũmwe magĩthiĩ na mũrata ũcio, ũrĩa ũngĩ agĩkoma. Na ndakomaga thaa icio no nĩ akoma. Nĩ aibu, tondũ rĩu nĩ ndaruga, na nĩ marĩire nĩ mararemwo nĩ kũnjĩra ũrĩa meki, no nĩ ndĩrona tondũ harĩ kĩrĩa kĩarĩ hau nĩho magũrĩte. Harĩ mũkawa warĩ hakuhĩ. Rĩu Kũrĩa gwagĩthire rĩu mũrango. Ĩĩ rĩu twĩ Kĩu nĩkĩo mũrango. ndĩrona tarĩ handũ. Ndanegera mũrango tũmaica tũu twa gũcĩa. Nĩwatuona. Na hau ũguo mũkoko wĩingĩre na hau thĩinĩ ũguo. Exactly, ona nĩho hau. So Ti hangĩ. ndĩraimagine Hau njokia nĩho tũmaica tũrĩa ndambĩrĩirie. ndaikaraga before ngĩthamĩte gũikara ndĩ wiki. Niĩ tondũ ndirenda haro na ndirenda kĩrĩ, niĩ ndarugire irio cia kawaida. Rũcinĩ ndigũgĩũkĩra thiĩ wĩra. Matigĩkomire. Kĩroko rĩ, irio ngũcitiga o hau. Ngiumĩra ngĩciria ndacikora no ngũrĩa. No ndoka rĩ, ndakorire nĩ marĩ, nĩ marĩire, no matikũruga. Ngĩũria handũ haha kaĩ harathiĩ atĩa? Ndirenda kũ, ndĩroreire rĩu ngiuga nĩ kwamba kwĩrorera tondũ niĩ ndihĩkaga kwaria, nĩ kwamba kũrora nyone maũndũ ũrĩa mareka atĩa, marathiĩ. Ngiuga andũ aya rĩ, tumĩte kũndũ kũmwe, ti wega ngeragwo nĩ ndamaingatire, ũririkane nyũmba nĩ niĩ ngomborire, indo iria cikuo nĩ ciakwa, mokire matarĩ indo wambe ũririkane. Haya ngĩkira ngĩona aca. Ngĩmenya andũ aya rĩ, mũthenya ũcio ona ndoka rĩ, ndirikanaga wega ndiarugire, ngĩkoma ngiuga mũtinaruga, ona niĩ ndikũruga reke ngome. No ndakoma na mauchungu, tondũ ndatara atĩrĩrĩ, ndaruga nĩ mũrarĩire, no mũtikwenda kũruga, na irio ti atĩ gũtiarĩ, irio ciarĩ hau, iria ndagũrĩte, tondũ yarĩ tani yakwa. Ũhoro wakĩrĩ haha, ndekire mathabu ngiuga, ngĩhũrĩra mũrata ũrĩa twacabaga nake pipeline, ngĩmwĩra wĩkuo? Ĩĩ, ngĩmwĩra rũciũ rĩ, nĩ ngoka. Ndaumĩra wĩra ndathire kũ? Ndirikanaga kwarĩ weekend, ndathire tũgĩkĩaria nake tũgĩshare tũkĩũmanĩrĩria ũguo. Ngĩkora nake rĩ, nĩ onire handũ kawĩra, nĩ ahotire gwĩkomborera kanyũmba kanini, atiga eherera mateso marĩa tondũ namo nĩ makĩrire, anjĩrire nĩ makinyire handũ magĩkĩra. Nĩ ndagĩthire ngĩra, ndameherera thikũ igĩrĩ nyone ũrĩa mekũ react. Ngĩũka ndokire na idea, ngiuga aca, ndikũhinyĩrĩrio, nyũmba nĩ ndacaririe, na handũ ha ndĩmaingate rĩ, ngũmahe notice. Ngĩũka ngĩmera, kuma mweri ũyũ ũngĩ, kwarĩ end month, mweri ũyũ ũngĩ, mwĩbange mũrĩhe nyũmba, ndirarĩha nyũmba, ngũikarĩra deposit yakwa. Nĩguo ndamerire. Tondũ ndonire rĩu harĩa twakinyania rĩ, tũtiratwarana wega, na handũ ha maiguage nĩ ndamaingatire rĩ, nĩ nyũmba ngũmũtigĩra. Ũguo nĩguo ndekire. Ndauma pipeline ndoka rĩ, My friend ũngĩ twamenyanĩte mũrango agĩũka akĩngaĩra ũrĩa ena thĩna biũ nginya ndarĩ kĩndũ angĩruga. Ndarutire irio iria ciothe ndagũrĩte nyũmba ngĩmũnengera. Tondũ rĩu citirarugwo, maranyonia no mahote kũgũra mũkawa. Ngiuga ithiĩ na mbere na kũgũ na kũgũra. Ndoire indo ngĩmũnengera ciothe. Ndamũnengera rĩ, akĩnjĩra ko tangĩũka tũciage nyũmba. Ngĩmwĩra reke ngwĩre, harĩa nginyĩte rĩu ndĩraigua ndigũcea nyũmba na mũndũ rĩngĩ, reke ngombore nyũmba njikare ndĩ iki ndĩe thĩna ndĩ ndĩ iki tondũ ona ndateithia mũndũ no kĩrĩa. No ngĩmwĩra kaira thiĩte gũcaria nyũmba rĩ, reke njũke ũhe ndarĩrĩre thikũ cigana ũna. Ũguo nĩguo ndekire. Kũrĩa ndaheirwo ngĩthiĩ ngĩrarĩrĩra, nĩ ndagĩikarire. Ndinie rũgano short nĩ ndacokire ngĩona nyũmba. Nĩ ũguo nĩ ndamatiga? Ndikũmokĩrithia gĩtanda tondũ nĩ ndacokire rĩu ngĩtumithia gĩtanda. Haya ngĩmera rĩu rĩ, ndamahe notice marĩhe nyũmba mweri ũyũ ũngĩ, ona mweri ũcio ndaikarire deposit ĩyo ndendaga gũikarĩra. Kĩrĩa ndekire ngĩmera atĩrĩrĩ, mwĩke ũguo ĩ, mũgũre indo cianyu, ndamũhe wiki ĩmwe, mũgũre indo cianyu, nĩngoka kuoya indo cia ciakwa. Ndamaheire wiki ĩmwe. Nĩ ndagĩthire ngĩkĩgũra. Nao matiacokirie tondũ nĩ monaga nĩo mena mahĩtia. Tondũ nĩ maregire gwĩtĩkĩra ũrĩa ndĩmeri, nyonire maũndũ maya macenjirie tondũ nĩ ndĩmerire tũgwĩka kĩ? Cost sharing ya nyũmba. Ũhoro wa kĩrĩ kĩrĩa nĩ ndathire rĩu ndakombora nyũmba. Nĩ ndaikara ndĩ iki. Ndaikaranga we mĩeri ĩigana ũna. No ndikana nĩ tha ndakĩrĩ na nyingĩ. Nĩ ndoka ndakaĩirwo nĩ my friend ũngĩ. No I thank God nĩ tondũ ona ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrĩ ũrata nĩ tondũ nĩ tuomanĩrĩirie biũ. Akĩngaĩra akĩnjĩra we rĩ nĩ aremetwo biũ nĩ kũrĩha nyũmba ĩ tondũ ndararĩhwo mũcara harĩa kĩ harĩa araruta wĩra no oke tũcie nyũmba. Ngĩmwĩra oka. Na nĩ ndaiguĩte ndigũikara na mũndũ no nĩ ndaigua tha ngĩririkana. Rĩu ndanjirie ndekĩraga kĩratũ kĩrĩa maũndũ marĩa ndanagera. Ngĩigua ũka. No ngĩmwĩra rũgano no ndĩrarĩ na andũ angĩ na marandwara ũũ na ũũ. Ngũhope ndũkangarũrũ ndũkangarũrũka. Akĩnjĩra ca. Na nĩ tondũ nake ũcio rĩu twatungataga handũ hamwe kanitha rĩ, mũtũrĩre nĩ wanjia gũka ũkĩhũthaga. Tondũ rĩu ũcio ona nĩ tũrahota nginya kwĩrana nĩ tũkĩre kenda rĩu nĩ tũhoe. Nĩ tũromanĩrĩria biũ. Rĩu ũcio nĩ twaikarire nake. Oho my cousin nake rĩ, nĩ oka Nairobi. Ndarĩ ha gũikara. Harĩa harĩa onete rĩ, hena thĩna mũkĩru, akĩngaĩra. Tondũ nake nĩwe nduĩtwo rĩ, tũtuĩtwo kũndũ kũmwe rĩ, ngĩmwĩra oka. Twahinga igana? Atatũ. He mũirĩtu nake wanjĩrĩte atĩrĩrĩ, njigĩra gĩtanda ĩ, tondũ nĩona wĩra akĩhinga nyũmba ĩrĩa akoragwo. Ndĩmũigĩre indo imwe ĩ, agĩthiĩ kũruta wĩra. Wĩra nĩ wathirire ũgĩthira. Egũka kũ? Ndarĩ handũ. Akĩnjĩra no njũke. Tũrĩ andũ aigana nyũmba ĩyo? Tũrĩ andũ ana. But nĩ ngũcokeria Ngai ngatho, acio marĩ tondũ tũretĩkanĩria ũndũ ũmwe, na ndũngĩakomire arĩa angĩ makĩhoya, nĩ tũgũgũkĩria. So, mũtũrĩre nĩ wathire wega. So, ta reke rĩu twambĩrĩrie rĩu rĩ kuma hau rĩ, mũgũcoka gũcemania atĩa na PK? Nĩho hau rĩu tũroka gũcemania, twĩ hakuhĩ gũcemania. Rĩu mũtũrĩre ũcio nĩ wathire wega na tũkĩhoya Ngai na maũndũ makĩhinga. Andũ arĩa twaikarire nao gũtirĩ ũtekire ũhiki, Ngai nĩ atũrathimire na mũndũ agĩthiĩ gwake. Hau nĩho ndacoka gũka, ndoka ndĩ o mũrango rĩu. Aya matiragĩthiĩ mahikĩte twatigwo na my cousin, nĩho tũkuonanĩra na PK. Na rĩu tuonana nake rĩ, Rĩu hĩndĩ ĩyo ndetagwo PK? Ndetagwo PK, etagwo Paũlũ, Paũlũ Kĩnyanji. Nĩ twakĩmenyana na nĩ twakĩanjia kwaria. Nĩ gũkĩrĩ ũrĩa akĩnjũririe. Na ngĩkĩmwĩra nĩ ũgũkĩhe ihinda na ihinda rĩu rĩgĩgĩkinya. Ngai agĩtũma tũgĩe na ũndũ wa kũiguithania. Na tũkĩanjĩrĩria makinya ma gũkĩanjia gwĩka ũhiki na kwĩharĩrĩria na kĩ na kĩ. No tũrĩ o kũu mĩkĩre-inĩ ya mĩbango-inĩ rĩ, nĩ twagĩire na kũgĩa na maũndũ marĩ maritũ. Nĩ andwara kwao. Nĩ agũtwara kwao? Nĩ andwara kwao, ndakĩamba gũkĩmenya aciari, na ndamenya andũ ao amwe. Twacoka twakinya nĩ tũgũthiĩ kũ? Gwitũ. Nakuo gwitũ nĩ twathiĩ. Nĩ twakĩmenya aciari onakuo. No rĩu twĩ gũbanga, twĩ mĩbangĩre-inĩ ya gũthiĩ rũracio rĩ, his father nĩ a pass ire. Ũndũ ũkĩanjia kũritũha. Nginya ũndũ ndeyũragia rĩu mĩbango ĩno no ĩgũthiĩ na mbere. No Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũmwe ndirikanagia Ngai, ũndũ ũrĩa wambĩtie Mwathani, atĩ nĩ ũkaga kũũrĩkia. Mwathani ndũkareke ũranjĩrĩire maũndũ mega rĩu ningĩ atĩ kĩhiko gĩtigwĩkĩka. Ngai nĩwe ũrambirie na ithuĩ, twarana na ithuĩ. Nĩ twakĩgerire ihinda rĩu no rĩakĩrĩ iritũ, ndiamũtiganĩirie no ndarũgamire nake. Ona my mom nĩ tondũ nĩ ndagĩkoretwo ndakĩmũtwara gwitũ rĩ, onao nĩ metĩkĩrire na tũgĩũka tũkĩnyitanĩra mathiko. Nĩ twathire na tũkĩnyitanĩra mathiko na magĩgĩthira. Rĩu nĩ twambia mũtũrĩre nĩ tuoka na nĩ tweka ũhiki. Tweka ũhiki rĩ, mũtũrĩre naho nĩ wanjĩrĩria. Twĩrĩte mũtũrĩre ũgũgĩthiĩ, nĩũĩ rĩu ũgĩka ũhiki ũkoragwo na maũndũ manene ũra expect. Expectations cikoragwo ciĩ nyingĩ na mũkoragwo Cikoragwo nginya ciĩ mwĩbangĩte nyingĩ. mũkoiga tũkũgĩa twana the first 5 years kana twambe tũhurũke mĩaka 2. I mean, nĩ couple njerũ na wendo ũkoragwo wĩ mũingĩ. Biũ, Ũguo biũ. nĩ mũhotaga gũikara thĩ mũgabanga maũndũ. Biũ, na nĩ twabangĩte. No ũrĩa twabangĩte tiguo gwagĩthire. Nĩ tondũ thutha wa gũgĩikara kĩhiko-inĩ kĩndũ mĩaka 2 ũguo, ndanjia kũigua mwĩrĩ ta ũtarathiĩ wega. Na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo wĩna expectation nene biũ. Ũra expect nĩ ũgũgĩka atĩa? Nĩ ũgũkĩoha nda at that time. Yeah, true. No mwĩrĩ naguo nĩ wanjia gwĩka atĩa? Ndarĩagwo nĩ kĩongo mũno that time. No ndiamenyaga thĩna wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na nĩ ndakĩhambanire gũkĩanjia gũgĩthiĩ thibitarĩ gũgĩcaria ũteithio. Ndagĩthire thibitarĩ kadhaa kadhaa, but ngĩ end up gũgĩkoma Nazarethi. Na nĩ ndagĩthondekirwo na ngĩkwo operation. Ndagĩkwo operation, njoke hau thutha hanini, kwa mũhĩndĩ wĩra nĩ wathirire, na ngĩikara mĩeri kadhaa itarĩ wĩra, no Ngai nĩ acokire akĩhe wĩra, ngĩona wĩra handũ hetagwo Grogon, harĩa wĩra wa spare. Na ndaruta wĩra wa spare biũ. No rĩu haha ndarwara rĩ, nĩ ndamba kũrũgama wĩra kiasi. Na rĩu ndagĩkwo nginya operation, ndacoka gũcoka wĩra-inĩ rĩ, wĩra nĩ ũrarema. Tondũ rĩu nĩwona rĩu wagera ũndũ mũritũ, na wĩra ũrĩa tũrarutaga nĩ mũritũ. Kuoya cuma ti ũndũ mũhũthũ. Nĩ warĩ mũritũ. Ngĩthiĩ ũguo ũkĩhana rĩu ta wanema biũ. Ngĩona rĩu nginya rĩu mũndũ ũrĩa ũranyandĩkĩte rĩ, nĩ tũraga kũiguithania wega. No rĩu nĩwamenya rĩu nĩ mathĩna ma mwĩrĩ moka. Ti kwenda, no wĩra ũcio nĩndawendete biũ. Ngĩkĩona rĩu haha rĩ, no nginya ngĩigue condition ciakwa, no nginya nyambe njĩke atĩa? Ngĩrore mwĩrĩ. Nĩ ndaikara. Itanoka kũhona rĩ, ĩndĩ no ndĩra rĩu nĩ ndĩrahota gũgĩthiathia wĩra ndĩ mũhonu, no ndirikavĩte ũũ biũ. That is now kĩndũ 2015. My brother nĩ oka arwara. My brother kũrwara rĩ, nĩ hagĩa kũritũha. My brother ũyũ rĩ, akoretwo oka Nairobi, na he handũ akĩrutaga wĩra harĩa banga-inĩ. He handũ onete wĩra na nĩ arutaga wĩra wega biũ. Tondũ aumĩte Karatina agĩũka Nairobi. Na rĩu nini twĩ hakuhĩ nake, na my brother ũngĩ ũmwe wĩ Gĩthũrai. Rĩu ndarĩ na ihinda iritũ, ndirikabĩte wega biũ, na no nginya thiĩ ngamuone rũcinĩ, ndakoragwo ndambaga gũthiĩ thibitarĩ mbere ya thiĩte wĩra. Ranji ngacoka gũthiĩ wĩra. Nĩ akĩrĩ na ihinda iritũ tondũ Nĩkĩ nĩ agĩire na kĩamũthĩnagia? wĩra wa nĩ agĩire na thĩna wa higo. Nĩcio ciamũthĩnagia. Tondũ gwatuĩkĩte we rĩ, higo yake ĩmwe anga nĩ nini, ĩrĩa ĩngĩ nayo nĩ ya fail. So arĩ no kweragwo nĩ from birth. Ti aciarĩtwo atĩa? Ũguo. But nĩwona nĩ thĩna woka kũ arise rĩrĩa e mũgima. Nĩ hakĩrĩ haritũ, na ndiakorirwo ndĩna thayũ tondũ mũndũ ũmwe wanyu e mũrwaru nĩ ta mũrĩ arwaru inyuothe. Yeah, true. Na ndakoragwo ndĩ hakuhĩ mũno nake. Rĩu ndaiguaga ũndũ ũcio nĩ ũranditũhĩra. Na ũririkane nani ndakorwo ndĩ kĩ? Ndĩ mũrwaru tondũ nĩ ndirikanaga before akome ambĩte gũka kũnyona thibitarĩ. Nake no auga nĩ acoka akoma. Nĩ twagĩtirithanirie nake. Rĩu ndagĩthire haraihu, athire period of one year e mũrwaru. Na hĩndĩ ĩyo arwara rĩ, nĩ akinya handũ nginya twa eka ekwo transplant. Aheo higo nĩ one of my brother. Na agĩtuĩka wa kwagĩra, no ndathire haraihu, athire some months. Hakĩgĩa condition ciagĩire ho na agĩtũtiga. No nĩ twarĩ na ihinda iritũ, no nĩ twerire Ngai atũhe kũmĩrĩria. Nĩ tondũ nĩ twatwaranĩte nake rũgendo rwarĩ rũritũ. Rĩu we rĩrĩa agĩpacire, apacire kĩndũ 2016. No igua nani ndirĩ no ndĩrathiĩ ngĩkĩrikavaga. But wĩ gũtachwo handũ nĩ ũraigua he handũ hatarathiĩ wega, no nĩ ũrageria gũkĩyũmĩrĩria. No ũhoro wakinyire around 2017, ngaiguaga kaũru, no kaigua no kanini ĩ, nĩ gegwĩka atĩa? Nĩ gegũthira. Ũtekũmenya hena thĩna ũreka atĩa? Hena thĩna ũroka thĩinĩ wa mwĩrĩ. Niĩ nĩ ndirikanaga wega kĩndũ 2017. My sister nake nĩ abanga ũhiki. Nĩ ekaga ũhiki, na ekire ũhiki kĩndũ December, kwarĩ mweri-inĩ wa December 2017. No eka ũhiki rĩ, Nĩ expectaga tondũ njĩkĩte ũhiki mbere nĩ ngũkĩmũteithia tũũndũ tũigana ũna. Na ndiarĩ na thĩna. Itekũmera hena ũndũ ndĩraigua mwĩrĩ. I remember kwarĩ kwarĩ 2017 kĩndũ mweri wa 11 hau ũguo, nĩ ndanjia kũigua mwĩrĩ rĩ, mwĩrĩ ũcio ndiraũigua wega. Na ũririkane no ndĩragĩthianga wĩra o ũguo. No rĩrĩa ndainũkire nĩ ndirikanaga, ũmenye ndũ kwĩna gĩkeno no ndũrenda kuonia andũ kwĩna ũru wĩho. Rĩu nĩ ndenjikacire o ta mũtumia ngĩhe hinya, no ũrĩa ndĩrathiĩ nĩ ndĩraigua hai, anga ũguo ngũiguaga tiguo. Ũraigua tu nĩ ũhũrĩkire. No rĩu mũthenya wa ũhiki nĩguo wakĩrĩ, ndirikanaga ũtukũ ũcio rĩ, ona ndakomire Ndĩraririkana mũthenya rũciũ nĩ wa ũhiki, niĩ ndiakomire, ndirenda kũmera no ndakomire na ruo. Mũthenya wa ũhiki rĩ, reke njuge nĩ ndeheire hinya. Nĩ ndĩretua ndĩ mwega no thĩinĩ wakwa nĩ ndĩraigua ndirĩ mwega, ndĩna ruo rũragera ho, he handũ ndĩraigua ruo. No nĩ ndeyũmĩrĩirie tondũ ũhiki wakĩrĩ handũ haraihu nĩ twagĩthire. No ũhoro wa cacire ningĩ ũhiki wathira. Nĩwona rĩu andũ nĩ magĩthiĩ na kila mũndũ na kwao. No niĩ ndacokaga mũciĩ mũthenya ũcio nĩ ndirikanaga. Nĩ menyaga mũthenya ũcio rĩ, my brother ũmwe nĩ anũtire kaũndũ. Na acokaga kũria thutha. Karĩ kĩ nguonekaga ta itarĩ na gĩkeno ũguo. Nĩ anjũririe. Nĩwe wahotire kũ notice he ũndũ ũrathiĩ na mbere. No nĩwona rĩu angĩ nĩ ndĩrageria gwĩka ũndũ No nĩ ndĩraigua mwĩrĩ ũcio nĩ ũrahinyĩrĩria. Ndirikanaga wega ndainũka rĩ, ndathire ona ndacaragĩrio ndawa ũtukũ, tondũ nĩ ndĩraigua mũtwe ũndĩire biũ, ndirahota gwĩka ũndũ nĩ ũndĩire biũ. Ngĩgĩcarĩrio ndawa nĩ ndakĩnyuire na ngĩkoma. Ngĩũkĩra mũthenya ũyũ ũngĩ rĩu ningĩ ndĩ sawa. Kana kwarĩ around 24. Na nĩ ndĩrendekana nyinũke mũciĩ na gũkũ, kwarĩ na ageni mokaga. Rĩu wona ndigũikara mũciĩ mũno. Ndararire ngĩinũka 25 ngĩũka rĩu 25 na gũkũ mũciĩ no na tondũ ndoka rĩ no ndĩrehe hinya no mwĩrĩ nĩ ndĩraigua ndũrĩ kĩ itekũmenya nĩ mũrimũ wĩ njĩra ũroka o wĩthegete o kahora. Niĩ nĩ twakĩrĩkĩrĩrie maũndũ mau mothe ũndũ kwarĩ ona ruo ndĩragera o ruo no nĩ ndĩreyũmia. No nĩ gwakinyire nĩ twacoka Nairobi tondũ nĩ ndarĩ njoke wĩra by 28. Ndahetwo rũtha nginya 28. Ngĩgĩcoka wĩra. No wĩra ũyũ ndacokire rĩ, ndiaũrutire. Ndarutire o hanini. Ngĩanjĩrĩria kũimba. Ndanjia kũimba magũrũ. Rĩu gũgĩkinya handũ ona to magũrũ ndĩraimba, ndĩraigua nginya nda ĩyo rĩ, nĩ nyimbu. O ũrĩa ndĩrathiĩ noguo ndĩraimba. Ngĩthiĩ ngĩra mwene rĩu ngĩanjia kũmwĩra rĩu nĩ twakinya 2018 twarũga 2018 ngĩmwĩra rĩu ĩ niĩ ũrĩa ndĩraigua rĩ, reke nyambe thiĩ kĩ, nyambe thiĩ thibitarĩ. Ndarĩ na thĩna akĩnjĩra we amba ũthiĩ ũrorwo. Nĩho ndanjĩrĩirie ningĩ gũthiĩ thibitarĩ. Ngathiĩ thibitarĩ haha na harĩa, but literally mwanzo mwanzo ndathondekagwo ũndũ ũtarĩ guo. Ndaigua nĩ ndĩraheo ndawa rĩu handũ ha kwagĩra rĩ, nĩ kũ worsen. Nĩ hakinyire handũ arĩa mathondekaga makĩona nĩ too much, ndigũtinda ngĩgweta nĩ ha. Makĩhe referral thiĩ Kenyatta. Ndathiĩ Kenyatta nĩ ndirikanaga ũndũ wa mbere mambire gũte ndawa iria ndanyuaga tondũ nĩ ngũgĩthiĩ nacio. Na makĩnjũria nĩkũ gũkũ ũrathondekagĩrwo magĩgĩte ndawa. Tondũ rĩu ndĩ worse biũ, nyimbĩte biũ, ndingĩhota kuma haha nginya harĩa nĩ kũhũma. Ndathiaga handũ hanini. Nĩ ndathiĩ ndagĩtuĩka admitted. Ndanjĩrĩria gũgĩthondekerwo hau. Niĩ ndĩ thibitarĩ rĩ, ndĩna ruo, no ndĩna ruo ndakĩra rĩu rĩrĩa ndĩ kĩtanda-inĩ ndokĩra rĩ, ngakora nĩ mũthuri wakwa ndĩrakora ho. Rĩu ndeyũragia Ngai rĩu mareciria atĩa? Arĩ o haha, rĩu nĩ ngakorwo rĩu nĩ ndigire kwĩmakĩra, nĩwe ndĩramakĩra. Ndiremakĩra na nĩniĩ mũrwaru, ngamũmakĩra tondũ ndonaga ndarwara rĩ, nĩwe ũrarwara makĩria. Ũndũ ũcio nĩ waritũhagĩra ngoro yakwa biũ. No nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe nderire Ngai, Mwathani we nĩwe wambĩrĩirie naniĩ, ndũkae kũndiganĩria. Na nĩwe wambirie kĩhiko gĩakwa, ndũkae gũgĩtiganĩria. Na ndiagaga kũririkania Mwathani ciugo icio. Na nĩwe ũĩ harĩa ũtũtwarĩte. Mwathani nĩwe wĩ hamwe naniĩ. Rĩu nĩ ndarĩ ũndũ nderaga Ngai, Mwathani ndũkae kũndiganĩria, he hinya. Nĩ ndomĩrĩirie, nĩ ndakomire wega triple we, handũ-inĩ ha kĩndũ ta mweri, ngĩgĩũka wega. No kumanagia hau rĩ, nĩ ndagerire ihinda iritũ tondũ nĩ maugire ona nda ndauma wondi rĩ, nĩ maugire nĩ ndĩna process batiĩ kũgerera, nĩgetha mamenye kĩrĩa kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Nĩrĩo ndathire kĩndũ gĩtagwo biopsy makiuga ndĩna lupus. Mauga ndĩna lupus rĩ, rĩu ndamoragia rĩu ĩno nayo nĩ ndũ, tondũ ndirahota nginya kũerewa nĩkĩ kĩu maranjĩra. Nĩ makĩgeragia kũndarĩria, no thĩinĩ wakwa ngaigua niĩ ngaigua tarĩ o kĩũndũ maranjĩra. Rĩu kwĩ ũndũ ũngĩthukia thĩinĩ waku. Ona ndioyaga ũndũ ũcio na ũritũ, tondũ ndiraigua. Magĩkĩnjĩra rĩu kĩrĩa ũgwĩka rĩ, nĩ ũkwambĩrĩria kĩ? Medication. Niĩ ngĩciria ndawa ici ngũnyua ĩ, rĩngĩ ta mweri nginya kĩ? Mũico. No ndanyua rĩ, ngathiĩ makongerera ingĩ, na nĩ ndawa ciarĩ cia goro mũno. Rĩu hau nginya rĩu nĩ ndanjia rĩu kũhinyĩrĩrĩka, tondũ kĩrĩa ũrathũkũma rĩ, no ndĩrenji kaca, ndahota gũcoka wĩra ngacoka. Tondũ nake mũndũ ũrĩa wanyandĩkĩte arĩ mwega. Anjĩraga we waigua wega ũka wĩ, Ũka wĩra. ũka wĩra. Nĩ ndagĩthiaga ngakĩruta wĩra. No ũndũ ũrĩa wakĩrĩ wa ũgwati niĩ kĩrĩa ndathũkũmaga, nĩ ndathũkũmaga biũ, no mbeca nyingĩ ciathiĩ ndawa-inĩ. Tondũ nĩ ndagũraga ndawa we, dose ta ĩmwe nĩ ngwĩrwo rĩngĩ nĩ 10,000. So nĩ ndakinya handũ ngaigua ũndũ ũcio nĩ ũranditũhĩra, ngathiĩ ngamoria gũtirĩ ndawa ĩngĩ mũngĩhe, nĩ ndagiaga nao biũ, gũtirĩ ndawa ĩngĩ mũngĩhe angarau ngũkĩhota kũgũra. Nĩ twagianaga nao rĩu ngakĩiguithio ngerwo ĩno rĩ, noyo ĩngĩamba gũ control thĩna ũrĩa wĩna wĩnaguo. Nĩ ndakĩnyuire ndawa from 2018 ngoretwo ngĩnyua ndawa up to date. No gatagatĩ-inĩ kau ga gũkorwo ngĩnyua ndawa rĩ, nĩ ndatiga gũkorwo rĩu ndĩ wondi rĩu nĩ ndahota kũinũka, na nĩ ndĩrahota gũthiĩ wĩra. Rĩu lupus no ĩyo nĩ rĩu nĩ ndĩranyua ndũ? ndawa. Lupus ĩyo rĩ, rĩmwe manjĩraga nĩ tissue cia mwĩrĩ ira fight cio nyewe, na no cithiĩ cithũkie ngoro, kana ithũkie higo, kana ithũkie ini. Yani ithũkagia part iria ci thĩinĩ wa kĩ? Ya mwĩrĩ. Wa mwĩrĩ. Rĩu nĩ makĩnjĩraga atĩrĩrĩ, hena kĩndũ gĩ thĩinĩ waku wa mwĩrĩ, na nĩkĩo tũrenda kũnina. Kĩndũ protein, mara makauga kwĩna blood in the urine, no ti kĩndũ ũrona. Rĩu magakĩnjĩra ndawa ici rĩ, nĩcio ira fight kĩ? Irageria gũ control. Rĩngĩ thiĩte ũguo ngĩnyuĩte ndawa. No nĩ hakinyire handũ o ngĩnyuaga ndawa, ũmenye ndĩranyua ndawa nĩ ndĩrathiĩ wĩra. No ndĩ wĩra-inĩ nĩ ndahĩtũkĩire challenges imwe ciarĩ nditũ, tondũ ndawa ici ndĩranyua rĩ, imwe ciĩna side effect, cigĩtũma nyimbe ũthiũ. Thaa ici ndĩ mwega. Ndaimbaga ũthiũ, ũngĩkorwo tũtiĩrĩganĩte we ũkuona no kũnora gwa kawaida. No ti kũnora. Rĩu ndĩ wĩra-inĩ nĩ ũgũkora mũndũ nĩ akũririe. Hĩ hana karĩ gatũrarĩa wanora ũũ na ithuĩ tũrĩe. Ũkaigua ruo rwa kũ hit. Because we nĩ ũramenya thĩinĩ waku, ti kĩrĩa, ti kũrĩa, nĩ ũramenya kĩrĩa ũragerera. Nĩguo. But rĩu arĩa twarutithanagia wĩra nĩ mamenyaga amwe nĩ rĩngĩ nĩ side effect ya kĩ? Ya ndawa tondũ nĩ nderĩtwo he ndawa ĩmwe nĩ ĩrĩtũmaga rĩmwe ngorwo ndĩ kĩ? Ndikae kũigua ndĩna thĩna. Na ũndũ ũrĩa wakĩrĩ funny, ndaimbaga rĩngĩ mũthenya, ũtukũ ndakoma rĩ, rũcinĩ ngĩũkĩra ndirĩ handũ nyimbĩte, ndĩ sawa. Atĩ ũguo nĩguo mũrimũ ũcio ũthiaga. Rũcinĩ ngathiĩ wĩra wega, no gũkinyĩrĩra mũthenya ũcio gũtuka, ndĩ mũru ona no ũrigwo kana no nĩ nyuma wĩra. Ũtukũ ningĩ nĩguo gũkeha, ona rĩngĩ nĩ ngũikara thĩ, nĩ nemirwo nĩ gũkoma. Ĩ nĩ ruo rũrĩa rũrakũgera mwĩrĩ. No nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ, mũthuri ũyũ ũrona haha ndarĩ andiga nginya ndagĩka ona ĩmwe. Ndokĩra ndaikara thĩ okĩranagia naniĩ, akageria gũcaria nĩkĩ angĩhe, narĩ hote gũko, hote gũkoma. Ndarĩ andiga ndagĩka ona ĩmwe. Na nĩ nyonete maũndũ ma kũgegania, tondũ harĩa haracokire kũnditũhĩra biũ, hĩndĩ ĩno bado ndĩ mũrwaru rĩ, nĩwona kũrĩ o mĩario ĩgũhĩtũka kũu gatagatĩ-inĩ kau, ĩkuma na mĩena yothe, ĩngĩ ya gũkũraga ngoro, ĩngĩ ya nginya ũkaigua ĩ mũtũrĩre ũyũ no ũgũthiĩ na mbere. No Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ ndarĩ andiganĩria, na ndarĩ atũtiga. Nĩ ndirikanaga, nyambe njoke thutha hanini, he hĩndĩ haha ndarwara rĩ, na my brother arwara rĩ, nĩ nda take mĩeri kadhaa itekũinũka mũciĩ, njoke hau thutha hanini. Nĩ harĩ ũndũ waninire ngoro yakwa hinya, nĩ tondũ kũrĩa hikĩte rĩ, nĩ magĩire na airu, let me say nĩ airu, nĩ magĩire na gũ create stories. Story itamenyaga from ũmũthĩ ũyũ nũ wambĩtie nacio tondũ ndiendire kũmenya, no nĩ nderire Ngai ĩno mbara ndũĩrĩra nĩ tondũ ndingĩhota. Ũririkane ũrarĩ mũrwaru, wĩna mũrwaru ũngĩ, hĩndĩ ĩyo ona ndapacĩte, e hau that process-inĩ, no nĩ nda take ka period tondũ nĩ niĩ ndakoragwo nake. Biũ biũ. Na rĩu my brother, rĩu twateithanagia na my brother. Na arĩa angĩ me kũnene. Rĩu inyuĩ nĩo mũrahe kĩ riboti. But the ũhoro ũrĩa warĩ wa wa kũnjũraga ngoro rĩ, gwakiritirwo a story. Atĩ nĩ twatiganire. Na ngĩcoka gwitũ mũciĩ. Haiya. Na na rĩu na Rĩu nĩ story ciakiritwo. Rĩu ndĩra highlight igũrũ tondũ it was a harĩ rwarĩ rũgano rũraihu. Nĩ twatiganire na ngĩcoka gwitũ. Na ũhoro ũcio ũgĩtwarwo nginya kanitha rĩu kũrĩa twekĩire ũhiki. Hĩ, rĩu nĩ ũrakĩona discouragement icio, no ndietĩkĩrire cigĩtuĩke cia kũnina. Nĩ tondũ nĩ twaikarire thĩ na nĩgetha njũke kũmenya ũhoro ũyũ rĩ, tũtiamenyete. Wa mbere rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩgũ face oke akwĩke atĩ, na gũtirĩ ũngĩ face mũthuri oke amũrie nĩ gani. Yeah, true. Tondũ nĩwona matirĩ na ũma nĩ ndeto iria cikiritagwo. No he ũmwe wahũrĩire, arĩ mũiru akĩhũrĩra, akĩnjũria wĩkũ, ngĩmwĩra ndĩ Nairobi. Ũrĩ o kuo wega? Ĩĩ. Na mwĩna Kĩnyanjui? Rĩu mamwĩtaga mamwĩtaga Baũrũ, mwĩna Baũrũ? Ngĩkĩmwĩra woria ũguo nĩkĩ? Ngĩmwĩra ĩĩ twĩ nake. Wĩna ma? Hĩ, rĩu ngĩkĩenda gũtĩtĩrithia ĩ, ndĩroria ũguo nĩkĩ? No nĩ ndagĩire na kĩũria, ngĩkĩrwo ũrĩa kũrathiĩ. Ngĩmwĩra ĩ nĩguo ĩ, tigana nao ĩ, manoga nĩ kwaria nĩ megwĩka atĩa? Megũkira. Megũkira. Niĩ nĩ ndokire, ngĩamba kũria ngĩa mũthuri ũguo, rĩu ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, we kana nĩ aiguĩte ĩ, nĩ niĩ araga kwĩra. Ngĩkora ona ndoĩ, we ona ndoĩ. Rĩu nani ngĩkĩmwĩra nĩguo acokire kũnjĩra, he thimũ aranyita ĩ, no ndareciria nĩkĩ cireka atĩa. Rĩu nĩguo twakĩaririe, ngĩkĩmwĩra rĩu nĩ ũĩ ũndũ ũrĩa mwega, ũrĩa tũgwĩka rĩ, tũgũ sacrifice Sunday ĩmwe, tũgũthiĩ na tũgũthoma kanitha ĩyo, tũcoke tũmaumĩrĩre. Ũguo nĩguo twekire. Na ngĩmwĩra ndũkagerie, tũtikeyũrĩrie mbara ĩno, twerire Mwathani nĩwe ũrĩtũrũagĩra kĩ? Mbara. Niĩ nĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe njĩkoragwo njĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa. Kũrĩ ũndũ ũngĩnjĩka na niĩ ndigũkũria, no we ũrona no mwega, no nĩ nderire Ngai ndũkanareke ndĩyũrĩrie ũnjũragĩrie mbara. Niĩ nĩ ndathire, nĩ twathire. Na ndirikanaga wega mũno ngĩingĩra hakwa kĩhingo-inĩ rĩ, ndatũngire ũmwe, nĩ athitũkire mũno. Ngĩmenya okay, koguo ũhoro nĩ ma nĩ mwarie. No rĩu rĩ, rĩu kwĩ ndeto cikinyanagĩria ũkerwo nĩ ng'ania waugire ũhoro kĩ, ngĩmera ona ndikwenda kũmenya ũrĩa waugire ĩ, ta atĩ inyuothe no mũkĩiguĩte na no mwarĩtie. No ndĩna Ngai ndĩhokete ĩ, nĩwe ũnjũĩ makĩria ĩ, na nĩwe ũnjũĩ makĩria ya inyuĩ. Ndioririe mũndũ ona ũmwe. Ũrĩa andũ mathiaga kũharania, ndiaharire mũndũ ona ũmwe. Na ndirĩ ndenda kũharana kana ona rĩu ndingĩenda kũharana. Ona ũngĩnjĩka ũndũ ndingĩũka gũkũhara. Ngai wakwa ndĩmwĩraga we nĩwe ũkũndũĩrĩra na nĩwe ũkũhotanĩra. Na nĩwe akoretwo ahete hinya nginya wa gũthiĩ na mbere. Na ũndũ ũcio nĩ ndahoire Ngai mũno. Onokorwo nĩ ndaitire maithori marĩ na ruo ngoria, Ngai koguo andũ aya rĩ matinyendagĩra wega. Nĩ wona nĩ ũkwĩyũria ciũria ta mũndũ. Tondũ angĩkorwo no makire gũthondeka ũndũ ta ũyũ rĩ, na nĩ ndĩrageraga maũndũ maya rĩ, na nginya my brother arwara tũtiakirire nĩ twamerire rĩ, andũ aya mangĩcoka macirie ũndũ ũyũ ta atĩa? Arabu weka project twakoretwo tweka. Rĩu ĩ, nĩ mararia maũndũ maritũ. Atĩ andũ aya rĩ, marakire nĩkĩo matiraiguithania, nĩkĩo maratiganire. Maũndũ maritũ barũthi, no Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ ũndũ nĩ atũheire hinya wa gũthiĩ na mbere. Na tũtikoragwo tũmakuĩte, nĩ tũmendete mũno, nĩ ũndũ nĩ twamoheire na tũkĩhota gũthiĩ na mũtũrĩre na mbere. Na makĩona ũrĩa mararagia, rĩu nĩo macokire kũaibika. Ona twathiĩ kanitha, matiahotire gũtũria tondũ nĩ monire mahetwo ũhoro wa maheni, no nĩ mawĩtĩkĩtie. No nĩ wona nĩo megũcoka maconoke? Because gũtirĩ ũndũ ta ũcio wathiĩte na gũtirĩ kwagĩa na tũtirĩ twagĩa na gũkararania thĩinĩ wa nyũmba nĩ tondũ nĩ tũgĩaga na ũhoro wa gũikara thĩ tũga solve maũndũ na tũkaiguitha na tũkaiguithania. Rĩu ningĩ hacoka hoka 20 2020 last year nĩho ndehĩrwo nĩ mwĩrĩ ningĩ nĩ ngũcoka thibitarĩ. It was harĩ haritũ hau nĩho ndarwara ũndũ itarwarĩte mbere. Hĩndĩ ĩno Covid Ndanyua yoka. ndawa rĩ, before rĩu Covid rĩ, o ngĩnyuaga ndawa ndakinya handũ ndaigua mwĩrĩ nĩ mwega ĩ, na andũ aya no ndawa maranyuithia. Ngiuga rĩu ona ndikũnyua ndawa rĩngĩ, tondũ thĩna nĩ weka atĩa? Nĩ wathira. No ndatigire ndawa harĩa itabatiĩ gũcitigĩra. Ndacoka thibitarĩ ngĩkĩmera niĩ rĩ, ndatigire ndawa ndahona, ndaigua nĩ ndahona. Ngĩrwo nĩ ithuĩ twabatiĩ gũkwĩra ũtige kĩ? Ndawa. Rĩu nĩ ndagĩtarĩ ũranjĩra. Rĩu ningĩ nĩ ndatuĩka nĩ ngwĩka atĩa? Nĩ ngũkoma rĩngĩ tondũ nĩ ndehĩrwo nĩ mwĩrĩ. Rĩu ndamba gũtiga rĩu wĩra biũ. Rĩu nĩ mweri wa mũgwanja last year. Ndakoma thibitarĩ. Ndakoma mweri wa mũgwanja rĩ, niĩ nĩ ndirikanaga ngĩthiĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, ndiarĩ na thĩna ũcio mũnene tondũ nĩ ndahotaga gũthiĩ on my own, no ndikũhiũha ngũthiĩ kahora. No ndakinya kũrĩa thibitarĩ rĩ, mambire kuga ndĩna pneumonia na ngĩthondekwo. Hĩndĩ ĩyo ona ndegwĩtĩkĩrio ndegwĩtĩkĩrio gũka kũndora. That time ndiarĩ na ũru ũcio mũnene ũguo tondũ nĩ ndakĩhota gwĩka atĩa, gũ Agirio nĩkĩ? communicate nĩ ũndũ wa Covid. Oh, nĩ yoka in between. Ĩĩ gwatuĩka gũtirĩ visiting, ndahona nĩ agetwo oke anjĩke atĩa, anjiyĩre. Niĩ ndagĩtindĩka, ndakomire period ya wiki ithatũ, magĩũka makĩnjĩra, ũmwe nĩwe wokire akĩnjĩra Hannah you are good now, ngĩmwĩra ĩĩ ndĩ mwega. Ngĩũka ngĩheo marũa ma discharge. No ti kũhona honete biũ, nĩ ndaigua gũkũ nĩ kũnogithia. Rĩu wĩ wiki na ndirikanaga ndarĩ rumu ĩmwe ndĩ iki, rĩu nĩ ũratara wĩ rumu wĩ ika. Na ndũroka kuonwo. Gũtirĩ mũndũ Kwanza nginya nĩ ũrakuona. mũthuri. Wĩ ika, haha no ndagĩtarĩ, ona waremwo nĩ kũrĩa rĩ, we nĩ arehe ndawa na cindano ciake, we kaa hapo. Rĩu ndona koraga ndoraga ceiling-inĩ, rĩu ndahoyaga mwathani, Ngai mwathani nduta gũkũ. Na niĩ he ũndũ ũmwe ona ndathiĩ thibitarĩ njĩraga mwathani ndũkareke niĩ nguĩre gũkũ. Tondũ kwĩ ruo rũngĩ ũgeraga ũkona biũ Ngai ko ũkinyire mũico. No nderaga mwathani, mwathani niĩ ndũkareke nguĩre gũkũ. Niĩ ona ũngĩahũrĩire ndĩ thibitarĩ ngũkwĩra ndĩ mwega. Na hĩndĩ ĩyo ona ndirehota. No thauti ĩho nĩ ndĩrakwĩra ndĩ kĩ? Ndĩ mwega. Tondũ ndauga rĩu ngũtinda ngĩmahe mathĩna. Magĩe na stress nyingĩ nĩ ũndũ wakwa. Rĩu nĩho gĩatũmaga njĩke atĩa? Take mũno nĩ ndaiguaga ndingĩenda kũmwĩra ũndũ kũmwĩka atĩa. Ona ngĩokire Mũthuri rĩu. rĩmwe ĩĩ nĩ ndaonaga rĩu ndikũmwĩra mothe nĩ ndĩmwĩrire maingĩ na ndikwenda kũmũnogia hangĩ. No nĩ ndakĩheo discharge no tondũ ndaheo discharge rĩ, nĩ ndainũka. Rĩu nĩ ndakĩheo rũtha nĩ ndacoka ndakinya mũciĩ ngũnina o thikũ ta ithatũ na tondũ ngũinũka gũtirĩ ũndũ ingĩka. Ndageria kũrĩa gũtirĩ kĩndũ kĩarũgamaga thĩinĩ wa nda. Ndarĩaga ngatahĩka hau hau. Ndanyua ndawa ngatahĩka. Hĩ, nĩguo mũthenya ũmwe onire anga ndĩ worse. Na mũthenya ũcio ndarĩ worse ndakinyire handũ ndingĩthiĩ ndĩ ika. Ndĩnyitĩrĩre rũthingo kana ndĩmwĩnyitĩrĩre nĩgetha hote kuma nginya handũ hanini gũkinya hau mbere. Nĩ wonire haha rĩ nĩ haritũha. Agĩcaria ngari tũgĩcoka o Kenyatta. Twathiĩ nĩ twagĩkĩgerire a long process ngĩkĩ admit wo rĩngĩ. Nda admit wo process no ĩrĩa ĩrĩa. Gũtirĩ gũka kũ visit mũndũ nĩ ũndũ wa Covid. Nĩ ndathiĩ. Ndathiĩ ngũigua ningĩ o rumu ndĩ ika. Hĩndĩ ĩyo marenda meke observation tondũ rĩu thĩna ũrĩa ndarĩ naguo rĩ, nĩ ndahũmaga mũno. Hakiri ciao iramera ndĩna Covid, ndĩna Covid. No niĩ thĩinĩ wakwa nĩ ndaiguaga ndirĩ na Covid na nderaga mwathani, niĩ mũrimũ ũyũ ndũkanareke ũnyite, na nĩ ũramenya ndĩna thĩna ũngĩ mwathani, ndũkareke nyamũ ĩno ĩke atĩa, ĩnyite. Rĩu niĩ ndĩ kũu rĩ, nĩ ndakĩthire ngĩgĩthondekagwo, no ũrĩa ndathiaga niĩ ndathiaga ngĩkoragwo ndĩ worse. Ndathiĩte ngĩhotaga kũnyita kĩndũ ngĩkinya handũ ona gĩkombe ndingĩnyitĩra, ndirĩ ũndũ ona atĩ ingĩka. Nĩrĩo rĩu nake rĩu ndakĩmwĩrire akĩigua no ndĩra worsen nĩ okire agĩcaria namna ĩrĩa angĩhotaga kũnyona. Nĩrĩo ahotire gwĩka atĩa, gũka. Hĩndĩ ĩyo mamwĩtĩkĩria rĩ, nĩrĩo nduĩkire worse biũ. Ndingĩrĩa ona kĩ, ndarĩ na ruo biũ na ndarĩ na tũcũcũ ciarĩ kanua, ndirathiĩ, gũtirĩ atĩ ingĩka. Nĩ ndirikanaga ũtukũ ũmwe ndĩ thibitarĩ, nĩ ndaiguire nĩ ndaga rĩera biũ. Rĩu nĩ ũndũ wa gwĩtana ũririkane ndĩ o rumu ndĩ iki, ũrageria gwĩtana, rĩu na gũ strain kũu ngĩgwa. Ndagwa rĩ, nurse moka rĩ, manjokirie gĩtanda-inĩ, makĩnjĩkĩra makĩhe oxygen na makĩnjoha. Makiuga ĩĩ mekũnjoha ĩ ndikagwe rĩngĩ. Ngĩmoria rĩu mũranjoha nĩkĩ? Rĩu nĩ manjoha, nĩ ndekĩrwo oxygen, ndohwo maũndũ mothe, ndingiuma hau. Barũthi ndahũthagĩra nginya diaper, nĩ wĩkĩrirwo diaper, wĩna oxygen, wĩna mũbira wa mathugumo, rĩu wĩ hau, ndũngĩgarũra na ndũngiuma hau, gũtirĩ kĩndũ ũngĩyoera. Hĩ, ndagerire ruo rũritũ. Niĩ o rĩu ndo mĩthondekere-inĩ kũu ngĩthondekwo rĩ, nĩ ndathiaga rĩngĩ ngacemania na nurse ũgũkũiguĩra tha. Agoka agakũhe cũrũ tũciko tũigana ũna, agathiĩ. Ũngĩona ndarĩ na wĩra wa bata we nĩ akũhe ndawa na akũhe kĩ? Cindano athiĩ. Niĩ nĩ ndakinyire handũ ngĩkĩremererwo. No nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ rĩrĩa ũyũ okaga rĩ, rĩrĩa mũthuri wakwa okaga kũndora rĩ, niĩ ũndũ ũrĩa wakinyire handũ ũkĩnditũhĩra nĩguo ndeyũririe ĩ ka ndwarire mũno. Ndainamũkaga ũguo tondũ rĩu nĩ ndĩremirwo biũ rĩ, ngakora nĩ gũthambia arathambia, no tondũ arathambia rĩ, nĩ kũrĩra ararĩra. Niĩ naniĩ rĩu ngaigua ndathirwo nĩ hinya rĩu ngona Ngai, ũngĩona akĩrĩra ndĩ mũru. Rĩu nĩ waigua ũrĩa ndĩreĩra na ngoro? Tondũ rĩu nĩ hakinyire handũ ndingĩaria mũno. Ndirĩ ũndũ ndĩrahota. Ndĩrathiĩ ũngĩ, ndakinyire handũ ngĩmwĩra kua indo ici ciothe ndirona bata wacio. Ndirikanaga wega nĩ ndamũneire thimũ, ngĩmũne mbete, ndamwoeire indo ciothe. I remember very well tondũ gũtirĩ ũndũ ngĩmwĩra na ndũgathĩnĩke, no mbeca ndamwĩrĩte mbere ngamwĩra ndũgathĩnĩke ĩ, ndĩna mbeca no ũrute kĩ? No ũrute akaunti yakwa. Na akorwo nĩ thimũ ngamwĩra ona Mpesa ĩna mbeca no ũrute wabatara kĩ? Mbeca ũgĩũka kũnyona. Rĩu ndamuonete indo icio, no rĩu mbete ndacoka kũmũne rĩu ndaigua ndirĩ, ndirĩ na hinya nginya nĩnemirwo nĩ kwaria, tondũ ndirikanaga ndaririe tu kiugo kĩa mũico rĩu ngĩmwĩra kua indo icio, ngĩkĩmũne. Niĩ nderigĩrwo hau barũthi, ndathire ngĩkorwo na ihinda rĩmwe iritũ tondũ rĩu ũtekwĩmenya rĩ, tiga rĩu wĩrwo maũndũ marĩa wekaga nawe, marĩa wahĩtũkĩire rĩ, mangĩ ndũngĩhota kũmenya. Nĩ tondũ ũtekwĩmenya nĩ wamenya we ũtigagĩrĩra kĩrĩa. No harĩa ndokĩrĩire nĩho ndarigirwo ĩ karĩ kũ ndĩ? Na ngĩmũkora e hau. Nĩkĩo ngugaga ndarĩ andiga ndagĩka ona ĩmwe. Onokorwo ndĩrigĩtwo harĩa ndeiguĩrĩire ndacokaga kũmwĩra kaĩ nĩ wandiga ndwĩrĩga gũka? Akanjĩra gũtirĩ mũthenya itokaga. No nĩ waigua nĩ okaga na ndimenye? Tondũ nĩ ndakinyire handũ ngĩkorwo ndĩna koma, sijielewi. No nĩ ndakĩmũrangirie, ngĩnjĩra rĩu nĩ okaga. No harĩa ningĩ ndeiguĩrĩire ngamũria ĩ nĩ ũrugaga? Nĩ ũrĩaga? Nĩ ndacayaga nĩwe, harĩa ndeiguĩra nĩ ndĩracaya nĩwe. Tondũ ndamũrora ũguo ngona Ngai ndarĩaga nĩ ũndũ wakwa. Ũndũ ũcio ũkahota ngoro yakwa, ũkahinyĩrĩria ngoria Ngai, Ngai nĩ ũnyendete, kaĩ waheire mũthuri mwega atĩa? Ngai angĩkorwo akoretwo arĩ o nani nginya haha. Rĩu nginya nĩ ndakinyaga handũ Ngai ndiũĩ, ndiũĩ nĩ atĩa ndingiuga. Nĩ tondũ nĩ arũgamĩte nani kuma kuma kũhikania, ti kuma kũrwara, kuma kũhikania akoretwo e hamwe nani. Atĩ ingĩũkĩrĩrwo na mwena ũrĩkũ akoragwo arũgamĩte nani. Ndarĩ andiga ndagĩka ona ĩmwe. Rũu nĩguo rũgano rwakwa rũhana. How do you feel gũkorwo akũnyitĩrĩire na njĩra ĩyo yothe na kaingĩ na kaingĩ twanona andũ angĩ mehagĩrĩra thĩna woka ta ũcio ũkona arũme aingĩ nĩ meherera kana ona atumia angĩ nĩ meherera athuri ao hĩndĩ ĩrĩa ndwari yeha mũno? Nĩ ma barũthi, andũ aingĩ nĩ matigaga andũ ao mekũrwara, ũkona rĩngĩ mũtumia nĩ atigire mũthuri, kana mũthuri nĩ atigire mũtumia. Na niĩ nĩ ndahotirwo nĩ wendo wake biũ. Na ũndũ ũmwe niĩ ndĩkĩtie kũmenya, ciĩko cia mũndũ nĩ ciaragia wega kũrĩ ciugo. Nĩ tondũ maũndũ marĩa niĩ ananjĩkĩra rĩ, nĩ maiganĩte kũnjĩra wendo ũrĩa anyendete naguo. Na ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga njigue ona ndingĩhota kũmũria ciũria nyingĩ tondũ rĩu nĩmwe nyonaga, rĩu ngũmũria ndĩmũcokie na thutha, nĩwona? Rĩu ngona niĩ wendo wake nĩ ũhotaga, na makĩria ũndũ ũrĩa niĩ njĩkaga rĩ, nĩ kũmũhoera Ngai. Ndakananyihie wendo thĩinĩ wake. Na nĩ ndĩmũhoyagĩra Ngai mũno biũ biũ. Atĩ ũndũ ũrĩa kĩhiko kĩrĩa Ngai ambirie thĩinĩ witũ nake gĩgatuĩka gĩa gũkinyanĩra. Na kĩrĩa Ngai atwĩrĩire agatuĩka wa gũtũnengereria. Nĩ tondũ ndirĩ ndetĩkĩra kũhotwo na kũrwo nĩ hinya. Nĩ nyonete maũndũ mangĩtũma njũrwo nĩ hinya no ndirĩ ndetĩkĩra kũhotwo nĩ tondũ wa mbere nĩ anyũmagĩrĩria. Na nĩ ngamũmĩrĩria. Nĩ tũikaraga thĩ tũgekĩrana hinya. Niĩ kũrĩ ũndũ ingĩrwo ũnjũrage ngoro biũ, no ndaririkana hena mũndũ ũnyitĩte handũ na nĩ aranjĩkĩra hinya, ngagĩa na hinya wa gũthiĩ na mbere. Ndaririkana Ngai no akoretwo e hamwe nani, nĩ tondũ nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ndĩrarĩkirie kũmenya hĩndĩ ĩyo ndĩ thibitarĩ. Nĩ ndonete ta Ngai, Ngai kaĩ kũrĩ ũndũ ngũhĩtĩirie? Ngonaga ta e kũraihu nani, no ngĩcoka ngĩona nĩrĩo e hakuhĩ biũ nani. Nĩ tondũ nĩ ndirikanaga, nĩ tondũ thaa ici ndĩrakorwo ndĩ ndĩ nĩ ndĩrathiĩ dialysis. Na nĩgetha nyambĩrĩrie dialysis nĩ harĩ haritũ. Barũthi gwĩtĩkĩra atĩ nĩ ndarwara higo. Because now rĩu ndawa ici ndanyua nyonaga nĩcio cia lead to that problem now. Nĩ harĩ haritũ kwĩĩtĩkĩra. No nĩ agĩire na kũnyũmĩrĩria. Tondũ ona ndietĩkagia nĩ ngwambia ĩyo dialysis. No nĩ anyũmĩrĩirie. Akĩnjĩra rĩu hatirĩ na ũndũ ũngĩ no nginya wĩke atĩa? No nginya ũmĩke ĩ. No nĩ njũĩ no kwa ihinda. Na niĩ ngĩgĩa na ũndũ ũcio wa gwĩtĩkia. Na nĩ ndĩramenya ndiramĩthi for long. Nĩ ndĩrathiĩ kwa ihinda inini nĩ tondũ Ngai nĩ ambĩtie gwĩka ũndũ mũnene na wa magegania thĩinĩ wakwa. Na kũgerera mũthuri ũyũ nĩ nyonete ciugo nditũ cia kũnyũmĩrĩria. Ningĩenda kwĩra tu ũcio ũtigaga ũcio mũrwaru, ningĩenda ũmenye onawe no ũkorwo wĩ kĩratũ-inĩ kĩu. Na angĩkorwo ndũngĩenda gũtigwo rĩ, nawe tiga gũtiga ũrĩa ũngĩ. Wendo ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ rĩ, niĩ nyonaga nĩ wendo wa magegania na wa mwanya. Nĩ tondũ mbara twanacirũa, na ti ithuĩ kwĩrũĩra, nĩ Ngai gũtũrũĩra. Rĩu ingĩenda kwĩra tu mwĩroreri ũratwĩrorera, kaba kwĩhoka Ngai. Mũkeraga Ngai amũrũĩre mbara, ũkerekereria Ngai maũndũ maku, na arĩũkaga amathondekete. Tondũ ona kuma ndarwara, niĩ ndirĩ ndetĩkĩra kũhoteka. Ndĩheaga hinya wa gũthiĩ na mbere. Alright. So, ũkwenda kwĩra mũthuri waku atĩa tondũ akĩrĩ hau? Maybe no ũmwĩre ciugo. Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmwĩra. Actually, mũ address direct. Ciugo iria ingĩenda kũmwĩra nĩ atĩ nĩ ndĩmwendete na nĩ ngũhoyagĩra Ngai. Ti ũndũ ũrĩa ekĩrire thĩinĩ waku, ndũkae kũnyihĩrwo na ndũkae kuma wega-inĩ wa Ngai. Agũtũrie tu wega-inĩ ũcio na ũtũre ũmũtungatĩte. Nĩ tondũ nĩ harĩ handũ Ngai aratũtwara na no egũtũkinyanĩria. Nĩ tondũ tũrahoya Ngai mwĩhokeku, ũtacenjagia na ũtũraga. Koguo ingĩkwĩra gĩa na hinya na ndũkanone ndĩ mũrigo mũtũrĩre-inĩ waku. Ona niĩ ndirĩ hĩndĩ ngona wĩ mũrigo mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nĩ tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩtuĩka wa kũrema. Ngai akũrathime. Wow. Haya, rĩu nĩ ũhoro mwega ũyũ, njuga nĩ ũhoro mwega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ũndũ wothe awĩkaga ũrĩ na gĩtũmi. Thĩinĩ wa mũtũrĩre gũtirĩ mũndũ ũmenyaga ũrĩa ũndũ ũrĩa ũgoka gwĩkĩka mũtũrĩre-inĩ wake. Mũndũ wothe akoragwo na expectations ta ũrĩa augire hau kabere atĩ mũndũ wothe akoragwo akĩrĩgĩrĩra maũndũ mothe nĩ megũkorwo wega kĩhiko-inĩ. I know it's too sad maybe ũkĩcũthĩrĩria ũkona ruo rũrĩa rĩngĩ wanakorwo naruo, yes anakũnyitĩrĩra no rĩngĩ wanakinya handũ ũkona to twĩkire rĩngĩ yes we nĩ arerutĩra biũ no we meciria maku ũgĩciria ũkarigagwo rĩu tokorwo mũndũ ũyũ onaga ndĩ mũrigo na rĩngĩ ũkaigua ngoro yaku nĩ yahinyĩrĩrĩka na nĩ njũĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ hakinya handũ ta hau rĩngĩ nĩ ũndũ wa kuona ta maũndũ maku ta maingĩhire anga mũno but wĩkĩre hinya na wĩyũmĩrĩrie tondũ Ngai witũ arĩ na hinya na nĩ njũĩ nĩ egũkũrigita. Still no njũĩ issue ya gũkorwo mũtarĩ mwana for 9 years waneyũria karĩ grace ĩrĩkũ ĩyo akoragwo nayo na korwo nĩ athuri angĩ nĩ mangĩehereire. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weciria kĩũria ta kĩu? Niĩ ndaneyũria nĩma gũkorwo kĩhiko-inĩ mĩaka kenda ũtarĩ mwana na nĩũĩ ciana nĩcio gĩkeno kĩa mũciĩ. Niĩ ndanakinya handũ nginya ngahana tarĩ ngwĩ blame. Nĩ tondũ rĩrĩa ũreciria maũndũ nĩguo mekwagĩra ũgakora nĩrĩo warwara, nĩrĩo maritũha makĩria. Na ngarigwo Ngai no ekũnyũmĩrĩria? Ngĩkinya handũ nginya ngĩona we nĩ aiganĩrire no niĩ nĩ ngoro yakwa nĩ ĩthĩnĩkire biũ. Tondũ wa mbere nona ndĩrona niĩ tarĩ niĩ burden. Ĩ nĩ ũndũ nĩ ndĩrakĩrwara ngona Ngai, tondũ rĩu gatagatĩ-inĩ kau ga kũrwara rĩ, na ndawa iria ũrahũthĩra rĩ, ndũngĩhota gũkorwo ũkĩoha nda na nĩ ũracinyua. Ũcio nĩ ũndũ ndawonetwo nĩ ndagĩtarĩ. Rĩu rĩ, rĩu nĩ ndĩyũragia ciũria, rĩmwe ndĩkoraga ona rĩmwe ndĩ iki nyũmba nĩ ngũita maithori, ndaririkana ngona tarĩ niĩ ndĩramũgeria ruo, no ngera Ngai ahe hinya. Ngagĩa na ũndũ wanjĩkĩra hinya, atĩ mũthenya ũmwe Ngai no arĩndathima, na nĩ menyaga gĩkeno kĩu no kĩrĩkinyanĩra. Na nĩ ngũcoka thutha hanini, nĩ ndungataga ciana, nĩ thomithagia ciana cia Sunday school. Na he kĩũria kĩmwe nderirwo nĩ mũndũ, ũndũ ũcio wanditũhĩire ngoro, ũkĩnditũhĩra na ũkĩndurithia ngoro, na ndanjĩrire ndĩ iki. I remember that time nĩ nda introduced my cousin gũthomithia ciana. Atwĩrire twĩ nake. Na nĩ mũcirika. No ndathiaga ndĩ nyũmba ndaririkana ũcio ũndũ ũcio ngarĩra. No nĩ nderire Ngai he hinya na ũndeithie kwaga kũmũkua. Nĩ tondũ harĩ we rĩ, onire no kaũndũ aria oro ũguo. No harĩ niĩ nĩ kanĩhatire. Nĩ tondũ anjĩrire atĩrĩrĩ, rĩu hana wĩrĩ mwĩrutanagĩria ũũ gũthomithia ciana na hatirĩ nginya kanyu. Hĩndĩ ĩyo ndĩna kĩndũ mĩaka ĩna kĩhiko-inĩ. Waigua ũrĩa ndanjĩrĩria kwĩrwo? Rĩu wĩrutanagĩria ũũ na hatirĩ nginya gaku. Ngĩmwĩra ihinda rĩa Ngai rĩakinya rĩ, tũrĩkorwo ho mũno. Yes. Nĩ tondũ tiwe ũkĩheanaga. No ndacoka ndeyũria atĩrĩrĩ, biũ biũ ta mũcirika, na kwanja arĩ mũrata, ngĩũria Ngai, ũyũ nĩguo ũrata? Ti no ciugo ta icio no ciume thĩinĩ wake. We Ngai he hinya. Nĩ cianditũhĩire mũno. Tondũ nĩ ũgĩthiaga kũndũ we ũkaigua discouragement. No nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũthuri wakwa. Nĩ aheaga kiugo kĩmwe gĩa kũũmĩrĩria. Kũgĩa na ũndũ wa gweterera na kwĩhoka Ngai. Na nĩ aiguĩkaga, nĩ aiguaga atĩ onake nĩ araiguĩka thĩinĩ wake atĩ Ngai nĩ aratũrathima. Okay. Na niĩ ngaigua ndikũrwo nĩ hinya. Alright. Rĩu njikaraga ngĩririkanagia Mwathani, Mwathani ndũkae kũreka njũrwo nĩ hinya, no ũndeithie gũgweterera na gũkwĩhoka. Okay. Nĩ njũĩ mawĩra make nĩ mahutirio mũno nĩwe kũrwara na makĩaga gũkorwo me consistent in between agĩũka rĩngĩ ona akĩhinga wĩra anjĩrage naguo harĩa mlango kubwa na kwaga gũkorwo e consistent na mawĩra nĩgetha ahote gũkũrora na ahote gũgũtumberia tondũ ona e mawĩra-inĩ ndangĩhota rĩngĩ gũ concentrate akĩmenya mũtumia amũtigire nyũmba na ndaraigua wega. So na nĩ njũĩ nĩ mũthiaga nĩ ũgĩthiaga dialysis. How oftenly ũthiaga dialysis rĩ na rĩ? Thiaga dialysis maita merĩ he wiki. Na nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ nyonete wega wake nĩ ũnjiganĩte. Na nĩ nyonete magegania ma Ngai. Niĩ barũthi ũngĩanyonire ngiuma Kenyatta, ndũngĩaugire atĩ ona no ndekererio nyume haha thiĩ harĩa ndĩ ika. No nĩ tondũ wa tha cia Ngai, nĩ hotaga ona gũthiĩ ndĩ iki ngamwĩra tũtige gũthiĩ nawe, we thiĩ wĩra ĩ, reke thiĩ nĩ ngũthiĩ na njĩke atĩa, na njoke. Tondũ maita marĩa maingĩ ndathiaga ndingĩathire ndĩ ika nĩ ũndũ wa situation ĩrĩa ndakoragwo ngĩgerera. No Ngai nĩ ahete grace. Ndĩramĩthiĩ maita merĩ he wiki, na ti ũndũ mũhũthũ barũthi, ona gũkorwo ndĩ haha na ira ndĩrarĩ dialysis nĩ kĩama kĩa Ngai na wega wa Ngai. Nĩkĩo ndĩrauga nĩ thiĩte ngĩonaga ũtugi wa Ngai na ũhonio wa Ngai. Na nĩ njũĩ nĩ mũhũthagĩra mbia nyingĩ mũno. Nĩ hũthagĩra mbeca, no Ngai nĩ akoretwo e mwĩhokeku. Nĩ tondũ thaa ingĩ niĩ ona rĩmwe tau tuma nake anjĩra reke ndĩhe nyũmba. Thĩinĩ wakwa ngeyũria Ngai, Ngai no ũratũhe cia nyũmba, Mwathani nĩ wega. Tondũ maũndũ mangĩ tondũ ndarĩ arahota gũcokereria wĩra wega. Ĩ ũrĩa ararutaga hau mbere. Na wa mbere nĩ ahingirie ũmwe, na ahingire igũrũ rĩgiĩ niĩ, tondũ rĩu nĩwe aroka kũndora, ndehota kũ operate those two sides. Na mbeca no irabataranĩka. Tũkĩona tũtikũrĩa, na nĩ anjĩrire, rĩu ngwamba kũhinga. Ngĩmwĩra rĩu akorwo nĩguo ĩ, kĩhinge ĩ, tondũ ona rent nĩ ĩgũtuĩka atĩa, nĩ ĩgũtũhinyĩrĩria. No Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũndũ tũtirĩ twahingĩrwo nyũmba atĩ nĩ ũndũ nĩ twagire. Okay. Koretwo ũrĩ Ngai ũtũririkanĩte na njĩra nene. Okay. Kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũrũgama na inyuĩ tondũ naigua PK ndarĩ wĩra. I mean wĩra consistent ũngiuga thaa ici. Na dialysis icio nĩ kĩndũ kĩrakĩrĩa mbeca tondũ gũgĩtuĩka ũrathiĩ maita merĩ per week nĩ kuga macio nĩ maita manana he mweri. Nĩ ũkoragwo na ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ thibitarĩ maybe every month nĩ ũndũ wa check ups na kĩ tondũ ĩno nĩ dialysis no gũkĩrĩ na appointment no nginya ũkĩ attend. Na gatagatĩ ka maũndũ mangĩ gũkĩrĩ na irio nyũmba ta ĩyo na maũndũ mangĩ. No nĩ njũĩ hihi I don't know mũndũ ũngĩenda kwaria nake PK is it possible kũmũkinyĩra direct? Yes, yes. Tũhe namba yaku nĩgetha mũndũ ũngĩenda kwaria nawe still direct tondũ ya PK nĩ twaheanĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Okay. No ũheane namba yaku. Namba yakwa nĩ 07 22 0722 412 412 977. 977. 0722 412 412 977. 977. Mũndũ angĩtua gũgũtũmĩra kanyamũ ekũruta kĩ? Kũruta Hana rĩtwa? Wambui. Hana Wambui. Okay. Thank you so much. Nĩ ndakena mũno. Ngai witũ akũrathime. Wĩhe hinya. Mbara ĩno nĩ tũkũ nĩ ũkũrĩkia. Kũrĩa umĩte nĩkuo kũnene na kũrĩa ũrorete ngwĩciria nĩ kũrĩkia ũrarĩkia. Thank you so much and God bless you na wĩĩkĩre hinya. Amen. All right. Thank you. So PK, Yes. Niĩ na ndikwenda twarie mũno tondũ mũthĩ nduma mũthenya waku na ndikuga nĩ ekũhota kwaria ũguo rĩ na njũĩ nawe nĩ wamaka. Ona ndiĩciragia no arie ũguo. Ũmũthĩ nĩ ario na maũndũ mangĩ anga hakĩrĩ anjĩra no ritũ. But I thank God for everything. Ĩĩ, ndikuga nĩ ekũhota kwaria na ayaria conclusively. Wow. So rĩu rĩ, kiugo kĩmwe tu ngwenda uge nĩ ngwenda warĩrie arũme arĩa matigaga atumia ao maigua mĩĩrĩ ũru, kana ona atumia arĩa meheragĩra athuri ao hĩndĩ ĩrĩa ũmere nĩ grace ĩrĩkũ ĩyo ũhũthagĩra kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio gwĩkĩraga hinya nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere na gũikara na mũtumia waku ona mũtarĩ mwana na akĩrwaraga na ndũrĩ wakua ngoro mũthenya ona ũmwe kana ũkaigua gũteanĩria. Okay, ũhoro ũyũ wambagĩrĩria na mũndũ mwene na ũtungata ũrĩa Ngai ambĩrĩirie thĩinĩ wa mũndũ. Niĩ ndanarĩrio nĩ Ngai kaingĩ, you cannot not worship God ũtekũhota gũtungata ũrĩa mũrĩ hakuhĩ nake. Ndũngĩhota gũtungata Ngai ũtekũhota gũikara wega na mũndũ ũrĩa ũgũkuhĩrĩirie. Na ũndũ ũcio nĩ ũnjĩkagĩra hinya tondũ Ngai ndarĩ atũtiga na nĩ akoretwo atũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno. Koguo ũndũ ũrĩa ingĩra arũme na athuri arĩa marĩ angĩ matingĩte situation ta ĩno, na gũtirĩ mũndũ ũmenyaga rũciũ rũgakĩa atĩa, tondũ ona ũcio ũrĩ kĩhiko-inĩ no ekore. Na ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ kũmenya atĩ we wĩ mũthuri rĩrĩa waingĩra kĩhiko-inĩ, atĩ we nĩwe mũthĩnjĩri Ngai, nĩwe wagĩrĩirwo kũhoera famĩlĩ yaku, kũrũgama na famĩlĩ yaku, na ũtangĩhota kũrũgama na famĩlĩ yaku ona ũtungata kana ona kũrĩa kũngĩ ũngĩciria ũgũthiĩ, ndũngĩhota kũrũgama wega. Koguo kĩũndũ kĩu nĩ gĩa bata mũno gĩa kũmenya atĩ Ngai nĩwe mwambĩrĩria wa famĩlĩ, na ũtangĩhota na kũrũgama na famĩlĩ yaku, ona maũndũ maya mangĩ ndũngĩhota. Kĩu nĩkĩo kĩgĩtũma mũndũ ahote kũrũgama mũno na famĩlĩ yake. Yes. Oh, ũguo noguo ngwendaga tu. Ĩĩ, nĩ ndakena mũno makĩria. Ciugo hihi cia mũico cia kũrĩkĩrĩria. Ciugo ciakwa cia mũico nĩ njũĩ soon, tondũ niĩ wĩtĩkio wakwa nĩ mũnene mũno, nĩ tũracoka, nĩ tũracokereria. Nĩ ndĩrehokera Ngai maũndũ manene, 'cause, nĩ ũndũ wa maũndũ mau rĩmwe gũikaraga nyũmba, nĩ ndeciria ũrĩa ngiuma nyũmba. So, nĩ tũrambĩrĩria ũndũ na ngwĩciria no tũrĩũka tuge haha ũrĩa Ngai egwĩka. Yes. Nĩ tũratanya Ngai atũhe another business ĩrĩa we angĩkorwo akĩrani mũno. We kana akorwo akĩrani maũndũ ma beauty mũno. So, nĩ njũĩ nĩ tũkũingĩra line ĩyo. Oigaga ekwenda kũrani wĩra ũrĩkũ? Akoretwo e thĩinĩ wa beauty gwa kahinda rĩu, na tondũ nĩ mũndũ ũkoretwo abĩvĩtwo nĩ Ngai mũno kĩbiacara, nĩ etĩkĩrĩkaga mũno kĩbiacara. So karaini kau nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. All right. Yes. Thank you so much. God bless you. Thank you.